Gatho muno mwiroreri witu rucini rwa umuthi tabarira ya Igaguriro ikiambiriria muthenya wa Wednesday muthenya wa maandamano na ngagikunyita ugeni tariki-ini 19 mweri-ini wa mugwanja wa gathano na ino ni tabarira ya Igaguriro mwaka wa 2023. Karibu sana kuria guothe uratwirorera. Ni njitagwo Muthoni wa Wambugu na semania asante sana na ngagikinyia ngeithi ciakwa muthenya wa ira ndiratumirwo ngeithi kuma kuria mwena wa Kiambu Road haria Windsor Motors ndakirwo ndagikinya mitambo ni pokeni salamu sana na ni ngatho muno makiria. Karibuni oro ringi na nigetha tutwarane na inyu kinya riria ciri handa thaa 4 cia rucini ngagicokia ngatho kuri we warahukire wega hari we wi muci hari we uratanya gukorwo ukiumagara na rucini rwa umuthi rukiri na maundu maingi muthenya wa umuthi uri na maundu matanyitwo gukorwo magikihanika macio ni tugukorwo tukimatambukia. Ungienda kwaraniria nanie huthira page yakwa ya Facebook Muthoni wa Wambugu nyarari na no huthire itu ya Facebook nayo @Muthingi TV gikwamukira oro ringi turamemerekia imwe kwa imwe kuma guku mucii munene wa Lavington mucii munene wa Nairobi na karibu sana tukiambaniririe na nigetha turikirikia nawe kinya riria ciri handa thaa 4 cia rucini nigukona andu matiganite thiini wa studio citu na ikereka ria mbere tugukorwo na Kimani wa Wachira tukimurika magatheti maitu na kumanagia na hau tugithie na mbere na kumenya uria bururi utarie. Karibu oro ringi na nigetha tugitambukanie nawe ikinya gwa ikinya twira mawoni maku mege mainie na maandamano ma muthenya wa umuthi urona atia ni uriku maandamano ma muthenya wa umuthi. President William Ruto athiite na mbere na kwigutha githuri akauga we matiraunanira njung'wa na atongoria a Azimio nao magathie na mbere na guteterithia makauga maandamano ni kama ibada siku ya leo na kinyagia rucio na Friday. Macio ni wa maundu maria makiri gatheti-ini na warie muno makiria gatheti ciothe cia muthenya wa umuthi ikimurika maandamano maria magugikorwo kuo na maria managikorwo kuo tukiroraga mawega na mauru mamo. Macio ni gukorwo tugigeithirania rucini rwa umuthi ndire na maundu maingi ingikorwo ingikiongerera tiga o gugituma ngeithi kuri inyuothe muranjira ngeithanie kuma mundu retwo George kuma Kiserian aranjira ngeithanie muno ari mitambo-ini ni ndona ni warahuka oro wega twire Kiserian muhana atia ni mwarahuka oro wega andu ni mathie kuhingura biacara ni ngiuka ni ndona biacara nyingi ni hinge kundu na kundu kuria wonaga maita maria maingi ugagikora matuka ni mahingure no riu muthenya wa umuthi ni ndona ngurani kidogo watu hawajatokezea kama ilivyo na angekoni mauko makiumira maya uko magigicererwo ni tondu mathaa maingi andu ni mokiraga tene magakiambia mawira nituko tukiona maundu macio mothe ningi sector ya ukui transportation sector no twakiona kwiguciriria kwa maundu na nituko tugikimurika maundu warie. Ni njitagwo Muthoni wa Wambugu nyarari. Karibu sana na rucini rwa umuthi ndi na maundu maingi gugikorwo ngigitariria tiga ukumurika ria tukiri namo no itana kinya hau no wega gukorwo tukiganyariri-ini cia Jehova and especially muthenya ta wa umuthi twineane miturire itu twineane mioyo itu tuneane maundu maitu biacara citu ciana citu micii itu aciari aitu arata aitu tumaneane kuri Ngai ona bururi guo we wenyewe tuneane moko-ini ma Ngai na nikio tuguthie na mbere na gukihoya Ngai akorwo niwe kimurigitu rucini rwa umuthi atutongorie tuiguire tha koguo kiugo kia umuthi gikuma thaburi-ini 121 na nikio gikorwo gigitutongoria Psalms 121 hau niho thiete ngihingura kirikaniro giakwa muthenya wira turathomire gucokerithia maathani iria yaugaga ati Ngai menya ndugetigire ni gukorwo hamwe nawe na muthenya wa umuthi tugikiingira thiini wa thaburi 121 kiugo kia Ngai kirauga ngutira maitho ndore irima-ini uteithio wakwa ungiuma naku uteithio wakwa ungiuma hari Mwathani uria wombire iguru na thi we ndangireka utiruke mumenyereri waku ndacungaga mumenyereri wa Israeli ri ndacungaga kana agakoma Mwathani niwe mugukugitiri ari hakuhe nawe niguo akumenyagirire ndurikagwo oru ni riua muthenya ona kana mweri utuku Mwathani ni ari kugitagira kuma mwagwati-ini mothe na ni ari kumenyagirira we muoyo waku ni ari umenyagirira Mwathani ni ari kumenyagirira ugithie na ugicoka kuma riu nginya tene na tene. Amen and amen. Mwandiki wa thaburi uria akiri Daudi ni aratwira uria Ngai haha ari we niwe uteithio witu tukiumagara na tugicoka muthenya wa umuthi kwaia gukorwo wi hau ni uretigira ugakorwo wi gatagati-ini ka maundu guikara nyumba muhutire kuo ni ukumagara uthio kamathe. Jehova arauga atiriri ati we niwe mukugitiri
ucio mukugitiri mumenyereri wa Israeli uria utacungaga ona kana akahitwo ni toro we ni agukorwo agikumenyerera ukiumagara no gicoka we niwe mukugitiri waku na twakirwo ati ndugwikwo uru ni riwa muthenya ona mathaini ma utuko ndugwikwo uru ni mweri Ngai arotwika niwe mutumenyereri witu muthenya wa umuthi we ndugetigire kiria ubati gukorwo ugika ni gutigirira we mwenyewe haria uri ndunakorwo ugika mugaru na watho angikorwo ni kumagara mimi sitasema ukae kwa nyumba tokezea uende ukachape biashara umagara haria wetu magathie uhingure biashara we na witikio Ngai ni agukumenyerera na aria nao marathie kururungana tungimuria na gitio kinene thieni na murumirire watho nima mirurungano ni yake watho no ni kuri mirurungano igitukoretwo kuo itari miega ya guthukangia indo iria racungiriria njuragano tukoria a Kenya ni tuige ithayo ni tuhimbirie ni thayo Ngai aigagirira haria hena thayo roho wa Ngai ni mutheru muno na ndangioka handu hena ngahiha tukiugaga Ngai niwe ariumagariro na ihundukiro ritu tokugoro uguo Ngai ni aronaga ni hau uramwita ndungemwita gicoro-ini kana mutondo-ini atuike nioka hau gutokoyania ndoro nawe apana wamwita handu hena utheru haria hena maundu maria marekeka na njira yagirire hakika Ngai ni aguka ni atugitire ni atumenyerere ni akorwo hamwe na ithwe na agitire mithiire itu maundu-ini maitu mothe na gukikinya hwa-ini no turi mucokeria ngatho auga tutingikwo uru ni riwa muthenya ona kana mweri koguo mathaini mothe mahinda-ini mothe all seasons Ngai niwe agukorwo hamwe na ithwe thiini wa ritwa ria Jesu tukauga amen ni tuige ithayo muthenya wa umuthi tutingenda gutarura bururi witu tukionaga aca ni tukumithie ciko ciothe itari njega kwa kila hali kwa kila maana ithu nitwenda kuruta wira ithu nitwenda gwituma kwa hivyo rekei tuige thayo twita bururi wa Kenya thiini wa ritwa ria Jesu Ngai aturathime na muthenya wa umuthi tugikihoya ihoya ria our father na nitukihoya hamwe Ngai ithe witu ri iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku ni uke uria wendete we ni wikagwo guku thi o to uria wikagwo ku iguru tuheo mothe irio citu cia gutuigana na utuohere mehia maitu tore ithu tuohagira aria matwihagia ndugatutware magerio-ini indi tuhonokagia oru-ini ni undu uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene amen Ngai twakuhoya thie mbere itu utumenyerere ahuri a biashara othe aria maretuma kuria nja ciana citu cia mathukuru-ini githakagia itaguthie mathukuru-ini ta county ya Nairobi na county ya Mombasa Ngai twika wa gutumenyerera ithuothe turi aku Ngai mwenini na munene mukuru ona mwithi Ngai twekira gikabu tweita ithwe twita Kenya korwo niwe riumagariro na ihundukiro ritu maundu-ini mothe twaguikariria giti giaku we uthamake wi Ngai bururi-ini witu wa Kenya tuga amen amen and amen Ngai wa muoyo atugitire atumenyerere thayo ni wambie nawe ni wambie gwakuja na Ngai agitwike maundu mega asante sana ndakondoria woni waku ni uriku ni tuko tugigithie kumurika mawoni mau thiini wa Facebook araniria na ithwe kuhitukira Muthingi TV na no huthire page yakwa ya Facebook Muthoni wa Wambugu Nyarari na nigetha tugithie o wega ndauga tariki-ini 19 twina maundu maingi muno tuguthagathagiire muthenya wa umuthi ngatheti citu The Standard The Daily Nation irariria horo wigie muthenya wa umuthi maandamano ma Azimio la Umoja mathiite na mbere na gwikorwo makinyita thinga na nitugirigirire kuona uria maundu macio magukorwo makihanika The Daily Nation irauga Azimio demos on as truce bid flops mani maundu megie maandamano toguo ndakorwo ngikiuga muthenya wa umuthi all day primary and secondary schools in Nairobi Mombasa order to turonire ritana riu kuma ruhonge rwa githomo guku bururi-ini mathukuru ta maya makorwo makihingwo ni tuonire last demos cia Wednesday kiumia kihituku na cia mathukuru athomi nio makorirwo makigumirwo na njira nene muno makiria hakinya ni wiki wa tiagas na tugikiona ciana nyingi ikiringikana gukanyukio mathibitari-ini and especially kuria mwena wa Kangemi mucii munene wa Nairobi riu ni kuri na tana maandamano maya magithiaga na mbere mathukuru kaunti ya Nairobi na Mombasa makorwo makihingwo muthenya wa umuthi rucio na Friday tugetagirira ringi kwa ya gukorwo kiheana ndumiriri ingi na mwerekera mweru macio ni tugukorwo tukirumirira thiini wa muthenya wa umuthi ngatheti ya The Standard nayo irauga Kenya on the edge the country starting at a series of protests that will business, schooling, and normal lives of Kenyans. From Wajiko to the international community, all eyes are on the president and the opposition leader to come up with a solution
and a first one. Tweregereire uhoro wegie maumirira maria mawiko magikihanika no ona tukiumagirira kana gweterera ni kurerwo maitho mothe macuthiriirie atongoria aya ere mutongoria wa bururi ona mutongoria uria ugitanite thiini wa maandamano maya kana uria uroneka ari muharine wa mbere hakinya ni mirurungano ino. Gatheti citu cina maundu maingi na ngakiona gatheti ganete atongoria matiganete magithii na mbere na gwita atongoria aya meri makorwo makiaraniria na nigetha tugikorwo na thayo thiini wa bururi wa Kenya iguru ria maundu mothe. Thayo niguo mbere tondu angigikorwo no gugikorwo na bara kana ngahiha, believe you me, ona cukari ucio ona kiguaga ndungiukenera. That is the truth and the truth of the matter. Koguo thayo nikio kindu kiria kia mbere na Ngai agituhe thayo na nituhunjie thayo haria hothe uri, kana ni kuria nduthini kana ni transportation kana ni thoko kana ni kuguothe kuria kuri, hunjia thayo. Tutigeda gutarura bururi witu toria ndakiuga twanakorwo na mahinda maritu hau kabere na tutingikienda gugicoka matuko-ini ta mau maria twakiri hau kabere. Na nigetha ngorwo ngikiria reke thome ndumiriri cigano na kamuira ngomenyithetie maandamano maya ma Azimio aria magwikorwo magigiikara na nigetha tukorwo tugikiaraniria hamwe na Mukenya rucini rwa umuthi iguru regie maandamano o maya turakiariria muthenya wa umuthi. Ni ndauga good morning to you too. Thina mbere na kwaraniria nanie kuria mwena wa Facebook at Muthingi TV Muthoni wa Wambugu Nyarari. Ni ngatho muno makiria Peter wa Gicoco Kigumo thiini wa kaunti ya Murang'a. Metumi Ndigimaguru akauga niko mitamboni, asanti sana gagicokia ngatho ni gukiarahuka hamwe na ithuĩ. Kai Steve, how are you my dear? Arauga ndi mwarahurire njogu wa trench coat na njogu wa trench coat pathire ku wa haria uthiru njamba yendagia trench coat thaka muno makiria. Ndenderwo ngwarahure rucini rwa umuthi uchape biashara kama kawa. Bendro Teach maitu arauga good morning, arahuruka niwerwo warahuke ni Kari Steve araja arahura Salome Joyfrey oro hamwe na John wa Kiriaini na Eunice Favored arahukeni na murathimwo ni Ngai rucini rwa umuthi. Vincent Ogutu, how are you my brother? Good morning. Ni ndona ni warahukire hamwe na ithuĩ mitambo-ini ya Igaguriro, asanti sana. Shiro wa Uhuru Market woreire ko Wanjiro wa Uhuru Market umerauka salama, ni uthire Uhuru Market gukorwo ukienderia ahuri a biashara oro hamwe na clients kana customer aku. Araniria nani arauga let go biashara kama kawaida na agakiuga mitambo-ini, asanti sana na ni ngatho muno makiria. Ni nguthii na mbere ngithomaga ndumiriri ici ciothe uria ciraingira ehutia cigano na kuma kuria wa kuri Muthoni wa Wambugu. Wangari wa Githii arauga good morning, hapa Karatina tuko ndani ya mitambo sana. Ni ngatho muno makiria Rware ni gutuyukia gutwamukira na njira njega, tunashukuru sana kuria guothe muratwirorera haria na Rumoro handu twagwateire arata aria na Rumoro Stage Hotel handu harugagwo gacai gathaka muno. Tunasema asanti. Mithamo wa Ndudu arauga twi hamwe muno Kigumo Kirinyaga County, asanti sana Kirinyaga ni county njega muno guku andu nimetumaga wanafanya biashara ni mwarahukire oro wega andu agwitu avai, asanti sana. Ruiru bypass, asanti Kari Steve ni ndona ukiuga wi na wa Ruiru bypass na ni ngatho muno makiria ni wega. Wangari akauga thakira rwimbo rwa Muoroto by Duta Ngugi tutingithaka mathaine maya but I promise you tugithiaga na mbere muthenya-ini wa umuthi ni tugukorwo tugithaka na ni nguria muruna wa ogwetwo George Ngugi thiini wa tabarira ya ikinya gwa ikinya akorwo agiguthakira rwimbo ru. Ni ngatho muno ni guthii na mbere gutwirorera The Santis. Ni ndirona ugituma message yaku Mwangi wa Kanopi Zimmerman, asanti sana. Mutito wa Njoroge ni ngatho muno makiria no ni njamba itumaga ya mbeu njithi, thengio muno makiria ni gwikwo wi mitambo-ini. Kinegeni Timba wa Kigegaru, asanti sana kuwa mitamboni. Wa Kafaru Jackson Sky Titarish, asanti sana. Serikali kubwa, uko vipi serikali kubwa? Na hili serikali gani kubwa? Ni thengio muno ni guko mitambo-ini, asanti sana asubuhi ya leo. Muthoni wa Wambugu Nyarari niyo page ya kwaraniria nanie wewe hau ahuria biashara aria othe munyandikana kuria thiini wa page yakwa. Mimi naendanga nasoma moja kwa moja na ngamucokeria messages na hatari undu tangaja tukaganira njungwa either tabarira-ini ya Igaguriro na kana tabarira yakwa ya ikumbi ria umatho iria yukaga Wednesday o muthenya wa Wednesday kwambiriria thaa 2 kinyagia thaa 3 cia utuko. Karore Peter akauga good looking Muthoni, asanti sana. Nyaguthie wa Muthoni, how are you my dear? Arauga keep it up girl, you looking awesome, asanti, nashukuru sana. Faith Joyous my blood sister, asanti. Ndikora hukania hamwe nani ndakwendithiria muthenya mwega mwari wa maitu, Ngai akurathime kiumagara
na ukiumagara no gicoka Ngai akugitira na to kwari mwari wa maitu ni inyuothe ari othe murakorwo mukinyandikira rucini rwa umuthi Ngai amugitire na mwike wega na akorwo niwe kiumagariro na ihundukiro rianyu na riu nigetha ngorwo ngicenjia ngia tuingire thiini wa magatheti maitu rucini rwa umuthi. James Mwaura Karanja, yes, good morning, ndona message yaku reke ndikamirenge nindi wakimituma ni nguthii na mbere na guthoma njira warahukira wi mwena uriku uko wapi ni wahingura biacara yaku ni umagarire na uhoro wigi maandamano mirurungano ino itanyitwo muthenya wa umuthi ni mwena wa mung'ethaniro gwitwo Azimio iragutwara atia na woni waku ni uriku? Mirurungano no iguthie na mbere na o ni uguo uge wa mutongoria wa Azimio la Umoja mundu gwitwa Raila Odinga oro hamwe na atongoria ria magithiete na mbere na kunyita mbere mwaho uyu magikiuga mirurungano ino igukorwo igithie na mbere kwambiriria muthenya wa umuthi muthenya wa rucio oro hamwe na na magikiuga muno makiria ni kumana na thogora wa muturire gukorwo ukiongerereka na gikiro kia iguru na magikiuga ni gikatiba kana kuringana na katiba ni etikiritie thiini wa article 37 gukorwo na peaceful demonstration kana mirurungano ya thayo no kiuria kinene ni ikoretwo ri ya thayo. Reke twamukire report ino na nigetha tukorwo tugithie na mbere tabarira ya Igaguriro riu ikiingira hari kumurika gatheti citu rucini rwa umuthi ngetwo Muthoni wa Wambugu thie na mbere kwaraniria hamwe na ithu. Reke tuone uhoro wigie mirurungano na nigetha ngorwo nginyitanira na macharia rucini rwa umuthi. Ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition ni yumiretie na kugate mirurungano ya muthi wa rucio ndeterete. For protests that run from tomorrow through Thursday to Friday this week. Makiaria na andikia mohoro muthenya wa muthi, ngwataniro ino nionekanire gukirira na njira nene kweherio kwa arangiri na makiria atongoria a ngwataniro ino makiuga ni undu urabangitwo. Everyone associated with this party and the ongoing protests, including the Honorable Raila Amolo Odinga, the Honorable Stephen Kalonzo Musyoka, the Honorable Martha Karua, the leaders of minority, and a host of Azimio governors and members of parliament have had their security withdrawn. This withdrawal of security completes a process that began weeks ago with scaling down and in some cases removal of the security cover of several of the party's leaders in parliament. Eugene Wamalwa ni atariria ati ino ni jama ifagitwo akionekana gukira na njira nene undu uyu. These developments are taking root in our country as we speak, and the withdrawal of security is part of that development. So Kenyans should not say later that they did not see a dictatorship taken off in the country. Take note that the withdrawal of security has been effected at a time when Kenya Kwanza has revived a properly resourced killer squad named Operation Support Unit. Ona gukiria uguo ni atariria ati ni kuri na magavana mambiriirie mihango ya guthayanya nake niguo kwagagia arurungano muthi wa rucio. Its resolutions are already being implemented in various parts of the country where some governors are mobilizing people to counter protesters. Ihoya riao kuri maafitha a borithi ni ati We appeal to the police to be professional, to resist being turned into a killer squad for hire by politicians and a regime suffering acute legitimacy deficit. Ona gukiria uguo ni macokeirie ngatho ruhonge rwa urumwe wa mabururi ni kwandikira President marua makumuria atige kuhuthira hinya makiria kuri arurungani. Take this opportunity to thank the UN Human Rights Office for calling out the government, the Ruto regime, over the use of excessive force by police to quell protests. Indeed, the use of force has been unnecessary and totally disproportionate and has included use of firearms and shooting with an intention to kill and actually killing. Muthia ni matariirie kuria misemanio ya muthenya wa rucio ikajereria. Nairobi, we will have 3 convergence points: Joseph Kang'ethe grounds, Kamukuji grounds, Jacaranda grounds. Further, at midday tomorrow,
we ask Kenyans to come out of their homes and bang sufurias, pots and pans to signify lack of food. The sufuria movement kicks off tomorrow and continues until the battle is won. At that hour of midday, we also call on motorists to stop wherever they are on the highways and roads and to hoot and flash lights in support of this movement. Ngiribotera Muthingi TV, Geto Uwairimo wa Kimani. Thoni twacokereria tuthiete na mbere ikereka-ini ria keri kumurika ngatheti rucini rwa umuthi na Kimani wa Wachira. Karibu sana geithia mwiroreri, mambo ni mengi tuigire thiini wa ngatheti citu na muno tukimurika uhoro wigie muthenya wa umuthi wa maandamano geithia mukenya. Ni ngatho muno otoguo uga njitagwo Kimani wa Wachira, ni ngoretwo nyitiriire ta ndi president wa TVET ciothe Kenya ng'ima, na nitwaroka tumuramure ngatheti tuteretange na turore maria matukonie. Muthenya uyu turaheirwo holiday ni thirikari partially kuga students matiga arutwo as primary matigathie thukuru Nairobi na Mombasa, ona uria andu amung'ethaniro nao maheanite holiday nene na iria tura expect yahota gukorwo ya thiku ithatu ni undu wa maandamano. Kuria gwitu kwaregi gutiri mboco nange ngiuka ndoka ngereire babara gatagati ona kwagirite thigari cikaga wira. Asante sana, ona nirutiria ngereire ni kwega tiga unyihu wa andu na ringi nduka imwe gukorwo ihingitwo. Nduka iyo menyeraga ihinguragwo tene mathaa-ini mathaa 10 kuu ndagikora ni hinge anyway no kaiona barabara tugiuka ntwona thigari ni njite barabara Nairobi thithire kuu icio cirokire kuu turehoka ni gukorwo kwina indo citiguthukangia muno tondu turuga katiba yugite haria kihoto gia kugithirire niho kia ucio gikiambiriirie. Koguo ria marathi ku exercise article 37 of the constitution matikariganirwo hena articles ingi na ndio mo wao ninguthi ku exercise article 37 of the constitution. No tutikariganirwo twikuria barabara ati haria kihoto gitu kia article 37 githirire niho kio cio gikiambiriirie ya ukorwo ni guthi kwetha uboco wake ukorwo guthie uhoro wa protection of properties. Koguo tuki exercise demonstrations which is our constitution right, bado tumenye ati tutigakorwo nturagiriria rights ya Akenya aria angi. Haya, Azimio demos as truth bid flops mani maundu maria mari ngatheti-ini citu Kenya on edge na ni kumurika maandamano ma muthenya wa umuthi. All primary and secondary schools in Nairobi, Mombasa ordered to close. Nituronire ritana riu ria mathukuru gukorwo makihingo ni wahuti uhoro ucio. Reke tuigire ngatheti irauga 1 there is a push for dialogue. Diplomats, religious and business leaders call for dialogue, peaceful protest. Nturonire gwambiria no horo wa foreign embassies ni marandikire marua ni maraitite andu amung'ethaniro marandikira baba marua marenda gucemania no agicokia ni arameririe atiriri 1 hindi ria andu maroragirwo mutiari kuo iratikire mundu e Geneva acokie na mundu muraririe ni araugire ati at the end of the day nduriganagirwo. You forget about you may forget about the enemies that did not support you, but you will never forget the silence of the friends that said nothing. Kana ni kuga ati hindi ria kwina maundu maingi no uriganirwo ni muthui yaku itakunyitiriire no murata uria wakirire ni uriganagirwo ni we na ucio ni former CS wa defense Eugene Wamalwa araugire uguo na ni maraugire ni makwe engage these foreign diplomacies but ihinda riria o makona riria agiriire tondu ni uru muno gugakorwo ati o maria aregiria maundu maria marona ni maramahusu no maundu maria marahusia Akenya matirihutagia na nikio Azimio marauga uguo. Bado ahujia ni makoretwo makiuga ni makwenda mung'ethaniro na thirikari ciunanire njung'wa no tukoria marari ku nitha tukinya haria tukinyite tondu o aya pastors no kuria kanitha-ini makao magikehemuku makihujia to Bible tu na nitonete kinya horo wa shakahora makihujia uteti handu wa kuhujia kirikaniro no tutingemekera othe gikabu kimwe hamwe ao riu kuga ni no marenda ati ni marenda kurehe andu aya no already amwe ao kiumia makao makihujia muku kana
ndeto cia uteti handu wa kuhunjia kirikaniro. So sometimes ni kioro na ona thirikari dramatic serious, ona opposition dramatic serious. Haya, working President Ruto set to launch 1.5 billion water project in Kericho today. Ndo makirurunganaga president we agukorwo mwena wa Kericho goko ni arahingura mitaratara ya mae ya utabia wa mae ya mũigana wa ciringi bilioni 1.5 kone gathiti irauga kogwo gisi a busy and bothered president no horo wa maandamano macio ndrona ni marketwo ni Germany in cooperation with Kenya, na ni maguteithia aikari 200,000 yes ma akuria Rift Valley kuria rathi ku launch kundu gwitagwo duka moja na ni wega gukorwo ati kuna projects rathi na mbere, but at the same time president ni airu gukorwo ni tuko expect ni akwari horo wa holiday no tohetwo na tutapira kumita mirurungano tadu anoko ni aguthiwira ntwagirwo time is right kuga besi turahudira taru cia kugura tia gas tutisuthire ku reduce cost of living rucio gutigakona mundu mfarafara thukuru cito citikahingwo koguo kuria and right expect mwario wake onoko ni project around igukorwo ni ku erekerio mwena-ini wa mirurungano ino muno. Haya no ni twakiona president we kuga ni arathie na mbere na wira wake ni kuonania ni unbothered ati thirikari yake haria tukinyita andu marathi barabara niki ati igoti ni rirugite finance bill ndika implementwo no thirikari yake ni implementwo koguo ni unbothered ati the cost of living wajiko mutu ndarahota kugura sukari ni ucio ona umwe agura na mbeca ci nyingi na nginya wina makiri sube for the first time in the history turigure sube ukiongererwo mbeca na makiria ma gicunji kinene muno koguo tukiri horo wa president gukorwo unbothered ni unbothered uhoro wa maundu maria ereire Wanjiku nimo angira akathi kuhingia koguo turi amaku muno na nituraigua twina ihoru ati president agithi ni arathi onoko ni agirwo kwa kiruta wira hena mundu atareka priority na maundu maya nimo Wanjiku atakariganirwo. Okay. Haya, security assurance ni turonire mutongoria kana cabinet secretary wa interior akiuga ni gugukorwo na ugiteri. Reke twambe tuthome haha. Urged those wishing to engage in protest to do so within the law. He also encouraged Kenyans to go about their business normally. Haha ni ugiteri ni ugukorwo kioneka ni mugacirithie na arakiuga re mako makirurungana ona makorwo makihuthira mitaratara yake watho. Muthenya wa ira ni ronire ni kuri officials marakorirwo makehererio security and especially ni akuma mwena uria wa mung'ethaniro kana aya mari muharine wa mbere gukoma magita mirurungano eno ya kuregana na thirikari and especially kuregana na maundu maria thirikari iratindikiriria na mirigo iraigirira Wanjiku. Koguo ni tuona controversy thirikari ikiuga kwina security on the other side ni roneka withdraw security. Wabere security is not a devolved function. Wakiri it's not a shared responsibility. Na ikoragwo it's die solely on duty bearers. Kana ni kuga ati uhoro wa security. Yes. Kiwatho hena maundu maria katabite uhoro wa security. Na security ya andu maria maratunyirwo. Eta former prime minister, former vice president, ona former first lady wa Kenya na other government. Yes. It is a constitutional responsibility ya thirikari ya hena institutional bodies ile si hali ya katiba-ini na ya mbere ni National Police Service ni yagirirwo na ni yetagwo tene yetagwo katiba ikime establish ikimita National Police Service ni utumishi kwa wote. Tukeyuria atiriri tumako kwe utumishi kwa wote utumishi kwa serikali agikorwo mutongoria wa opposition no right honorable Raila Omolo Odinga. Yes. Ni oil security yake na nituni mekaga biashara na ena thui mundu cio agicutwo umuthe ni thu ciake. What happens as a nation? Una tutesiriti horo wa uyu uratongoria ming'athaniro ii tuthi to former first lady na nowe mami wa the former president. We ni mutumia mukuru ni mutumia twa guko tuke gitio ta bururi hindi ria anake mauga ni marandikire marone maguthie gwake muthaiga afu thigari sikarutwo muci gwake tukeyuria atiriri wa Kenya sio wajinga turona thirikari irihete anake mathie
mahinyererie mutumia mukuru mutumia uruteire wira proof ya uguo kuria Muthaiga police station ni kurandikirwo notice of demonstration na era immediately ni na ona mandikite ni ko demonstrate gwake munyumba marathi gwake. That is what they are saying, that paraparana na mushimu na notion tugathi ku demonstrate. That is what anakesha mandikite. Okay, immediately utuku ando wa thirikari wothi go protect that infrastructure ira withdraw security. Kugo nita kuga thirikari igukoro ikirurungana ne atago for tondu wa mbere gukorwo riu mama gina kehererio security ni kiuria kinene muno, and especially just before muthenya wa maandamano, na tukakiona president nake the former akikoretwo akioneka tari in the active politics no akimenya some of the benefits ciukanagia na gukorwo utakiri to active politics kogo neketareke tuigiririo horo cio rakiri-ini tu tukwambirire tugetiriri ciathu andongo ikinyagira nyiki niguo president ni former president Uhuru Muigai Kenyatta ni an institution. Mami wao niwe wari former first lady. She's an institution by her independent own. Independent. Na ndio ko to maundu maya meri tukimeiga separate. Tadu ona mai haria ndi haha uguo mai tu ndoi kiria ndiraria haha independent. They independent. Na akoro maundu maria muragwa ndirika ni murada gutwarira mami ndrona ni iyo ni blackmail. Thirikari ira participate in blackmail. Wakere security is a constitutional responsibility. Na security is not a constitutional responsibility to the president. Ni to the National Police Service. Itogoretwo ni Inspector General. No wagirwo gukorwo akiona maundu maya mothe. Na kiuria kia Wanjikuri reke turio hau kana wambe urikie nigetha njurie na is an independent institution. Na ni mahe tuginya kigina nigetha matwike na nikio yari the second executive order ya president kumetua independent. Tugakiuria tiriri agikorwo ateti ni maraigirira National Police Service where is its independence? That means maandamano maria makiri kuo ri ti peaceful. Agikorwo uyu ehererio security ni turona muturire wake ni ugukorwo ri hatikaini ri wa Muthoni na wa Kimani ithu twaumira ri tigukiuga ithwe nobody cares. The question should be no rarugurugana kwake ni ando ayudi ni ando areme thirikari koguo ni kuga atiri umuthi kwina mirurugano umuthi kwina mirurugano kwina mirurugano iri wa mung'ethaniro nacio na aria associated na right honorable Raila Amolo Odinga na aria marauga uhoro wa cost of living akiri ni thirikari ona gutwika kurigana statement mirurugano ya muthenya wa umuthi ni tuge ni Azimio no ino ingi ile yandikitwo na ndenda kuga muthigari ni mara confirm ile ni kuratumirwo marua Muthaiga police station kuga ni guguthi kururunganwo nja wa mucii wa former first lady koguo ayo ni perception of thirikari na ona turio hau wi tuthie kuria mitambo-ini ni tuonete ma MPs a UDA makiuga ni tuonete Dennis Itumbi akiuga ni tuonete ginya chief CS wa trade akiaria uhoro uyu wa mirurungano ino na ona ngiro ni kurora tweet-ini ya Dennis Itumbi ginya akauga thairia guthio koguo thirikari for the first time in the history of Kenya ni gukorwo itongoretie mirurungano to private property na riu tukakiriguo na ni meheria security na tutirita ria mbere kuona uguo thirikari iriga nyingi gutuma andu a section of the government iriga nyingi gutuma andu na guku mucii wa mugunda wa mundu na tukiona destruction of property which happened to be bado no kwa mutumia ucio koguo turona thirikari ni irarungana mwena umwe na opposition ni irarungana mwena umwe koguo thirikari no tuge ni irarungana silently kana ni silently na bado ni loudly tondu hindiria mabanga na mari uhoro uyu mitambo-ini yo kinyanyiria Facebook ni gukwira atiri marakwira atia ni turonire ira one of the MP wa Gatundu agipost video ina kiha muno na akorwo ni hindi ya Uhuru ni agire munyite tondu musakuria aragia uru akanyitwo akionania anake makeheo mabanga polisi sigithi guthinjwo na makauga ni makauga miaria itangigweta TV-ini
Tandå gå korwo ngä ndärithia må kuria na acio nä andå arä a me thirikari-inä tågakä ria thirikari yoire rå rä ya må ng'ethanä rä haya nä weka wega nä kå hutia å horo å cio å rä mwe ngathä-inä tå rä kie na hau tå kå hutia tå gä thiaga na mbere ndä ona standard ä rä ona maå ndå macio no adide mä rå rå ngano ya må thenya wa må thä nä ngathä no twagä kä ona kå rä ona tå mä rå rå ngano twa thirikari kwaia gå korwo tondå mä ario ä rä a ndä ronire thirikari ä raugire nä gå korwo na mä rå rå ngano kwambä ria kiumia gä å kä te ya gå counter attack mä rå rå ngano ä no ya Azimio na nä mä rå ngano ä ragä thiä na mbere koguo nä tuone å rä a gå korwo but why top USA trade officials refuse to meet Kuria tukenyitithania å horo å cio nä kå roneka må tongoria å yå ndarathiä rä ngä na njä ra ä rä a yagä rire karatathi ga kanana in the Daily Nation å horo å nä wä kä rä irwo igå rå må no US official refuses to meet Kuria over offensive tongue nä tå kå ririkana Moses Kuria na nä kuma o gatene kå ringwo ngathä ti ratarä rie kauga hä ndä na hä ndä å rä a anakona mä ario akanyitwo kinya hä ndä ithurano hä ndä ya president wa hau kabere no rita rä rä nä kå rä mä ario arakorirwo agä kä andä ka wa mbere nä erä ga gå korwo akä ng'ethanä ra na andä a mohoro kä oneka ndanaria mä ario mä ega recently nä akorirwo agä kä andä wa Twitter kutakufa mtu nä å kå ririkana mä ario ä yo na rä u mä ario nä cå ngä rä irie må tongoria å mwe wa kuma kå rä a US official Oyo ne uhoro wikigie the state trade representative ne United States trade representative ogwetwa Catherine Tais ne akorirwa kirega gucemania nake na gugiciria matiracemanagia makinywe cai maracemanagia mabange uthii wa mbere wa bururi USA ni matumite representative Kenya kana East Africa mari horo wa biashara na trade na magikogo ni maraririria horo wa East African community horo wa trade Tanzania horo wa trade Kenya na Uganda na mabũrũri maria mangi na guku Kenya kuma mande umuthi na ira na ni arathi macemanie na Moses Kuria mibango yothe igekwo iracoka Moses Kuria muthenya wa mucemanio arakorwo ni arokwo out no ni maracemanirie na another cabinet secretary na mararia nyingi ni marari mathi event ingi iria Moses Kuria arari agirirwo gukorwo ho na ndanakorwo agikinya na twarora tukona ni uria Moses Kuria akoretwo agika ni kuga Kenya akikoma CS ma au magoko ni aguthii mabũrũri macio mangi na macemania na CS ma trade tuko tukira maundu maingi tuki biashara citu cikihingwo tutiko tukwa export kahua gaitu karega turihagira mbeca macani maitu ona gadania mabũrũri gadamia mabũrũri ta macio ni turonire gitumi kiria kiraheanirwo tondu ni uhoro ucio ni uhoro wa diplomacy ati mundu uyu ni akoretwo aki attack institutions na twarora ati maheni ndonete Kuria akinyitwo hindi thirikari ya huru yari kuo ndu wa kwaria miario ingirehe muku thaici ni akoretwo akieria nginya uhoro wa gikuo kia mundu tutoe no na kugania gakwa Wednesday athikwo Saturday no kiguo hindi CS akwagira gitio muoyo ni ndu wa uteti tugakorwo twina kiha muno ona hena mundu umwe uthiite igoti-ini kuma umemerekia-ini akuga ati this CS is unfit to hold any public office ndu wa miario iria akoretwo akiaria na ngakorwo ngiuria anachoma ngakorwo ngiuria akorwo Kenya is a working democracy president aniagirwo gukorwo either Kuria akire kana akoya akamurishapo akamuruta kundu tu a very critical docket tandu akikorwo ni waragia na ego kukinganga-ini athi micemanio erwo tutikuta wira ucio uhana utukuta na mwena uyu ungi tukiuria aragia atia koguo ni turahoya thirikari through the president ecirie ni hamikuria akono nginya atuike CS angimutwara hatari sensitive muno tandu tutika lose a nation ona kumutwara handu hatari sensitive tikuga ni wa rehe kihonia tondu the moment uracenjia ni wamba identify ena thina already koguo ona kumucenjia nikiduga akorwo no muhaka atuike CS na tukuga we have many qualified Kenyans that can do what Moses Kuria is doing in trade ntumahe kamweke tweherie uyu urakorwo ni ararehe hindrance ni ararehe uhoro wa gukorwo ati na ni twiriga ginya kuona
president wa bururi ungi agiuka gukakie mathina akagoka muthenya uyu ungi andu ta aya nio matumite maundu ta maya mahappen na ni turakoretwo tukiuria turoria thirikari bururi uyu ni witu ithuothe twi mwengethaniro na twi thirikari na mahena maundu ungika ona ithu tukwire ti wega na uthi wone ni manituraria kihoto kuria ndagirwo kwe minister of trade kuria ona agirwo kwe prison ni maundu maria akoretwo akiaria na nituonete just run from Uhuru kuria ona muthirito wake wa hakui hindi ria aria goni akoragwo aroretio igoti-ini tadu ni bururi uyu ni ri mawatho na mawatho macio mangira kuhuthirwo tuko a banana republic. Haya, tuthie na mbere page 4 Azimio resumes omana na uhoro mwega tuki break maandamano. Page 3 gazeti ya The Daily Nation ironania lovebirds, love is blind, meet Nakuru's visually impaired couple. Hari couple ikugenagia muno haya Samuel Kiarie na mutumia akitagwo Caroline Wanjiru mari mucii kwa kuria Posho Mill Estate na Ikuru na aya eri mationaga no mendaine muno muthuri arauga ni anaga uthaka wa mutumia uyu no onaga na maitho mana theinie. A very nice story. Na ni story njega muno kuri mbeu njithii itu ati no matter the situation no ni ukona wa gukwenda kana wa na kana no wendane na ni story ya iraudania disability is not inability tondu ni makoretwo magikarania hamwe ni mendanite na ni njuni ndikana ni marathimitwo kana ni makurathimwo na ciana matimenyanite hinda inene macemanie 2021 while undertaking course at Machakos Technical Institute for Blind na ni turahoka marikia thukuru ni makurathimwo na ciana na matuike story ya kionereria story ya hope story motivate na kuonania ati disability is not inability na bado no matter the situation hena mundu wa gukwenda. Institute for the Blind is in TVET ni gukoragwo na special institutions okay. na o hau gono adirikani ni njira go to visit one of the institutions for the blind na ndonire itagwo St Irene institution for the blind Emeru okay na ndonire maundu mamagegania andu acio ni mahota gutuba na batirona na iria maratuma especially ile sikagirwo thukuru cia primary schools never na ina high quality ya ukirere atumo ni andu amwe aitu aria monaga ni mahena uria mahota kuhuthira machine na braille na not gutuma tu ne hena maundu maingi makoragwo makihota gwika na no thirikari ni ikite wega ni ku invest in such people that otogo disability is not inability ndio how no nyede ko recognize another friend who is also disabled and she's doing very well etawo wajiko wajiro wa Kiabu. She's a person living with disability. She's in the political space fighting for her space na kuonania disability is not inability. Wow. Niwe mare able differently niwe urugamirire neck ya Jubilee Uhuru kuria iguruta andu aria representaga disability na ina YouTube channel yake ninyonaga yani maundu maria mothe areka nginya ngauga ngai ngiaga maundu mikuongira hata kile na tofauti he's actually abled differently na abled more than I am tadu ni ahota nginya kuhuthira ithu ni ndio tumonaga mari ngurani but believe you me they are mako mario the same na ni ahota ku inspire agi aria ona ithui aria tu momo na ni wega muno yes na thukuru cia TVET akoi na mwana uria able different netie wikara muci niguo mutusariririe thukuru imwe agithie eke kothi ya moko na atige gukorwo ati mabarabara akibeg no akorwo ni uguka gucenjia story yaku muci wanyu koguo agikorwo wina mundu disabled agikorwo probably ni eyesight agikorwo visual ni metagwo visually impaired ekorwo ni horo wa kuigua kana maundu mangi ni atoro thukuru cia TVET omena kothi ya moko aiteithie muturire-ini yes na matwaro ndu kuri mothe na mamwe mangirigitwo tene tari Wanjiru arauga nyina ni atikite advantage akamutwara free camp setup Jabini Nyandarua no unfortunately treatment yo ndirutire wira akoretwo agithabari-ini kau so aciari ni mageretie ndu andu ni makoragwo makirio hau mugaikaro hau kurio mathina mamwe tungiuma cerebral palsy ni rona ni murimu urahono yes tugithie na mbere tukihutagia ndero ngugeithie ni mundu gwitwo Sami the Psalmist
Mount Zion Band tuko tuned, we are watching you, we like the show, absolutely amazing. Na kiuga tugeithia geni othe a Nairobi ni mageithike na ndakiro ngugeithie ici ni njorua cinaga wega mainaga wega muno band ino ndakena muno mere mathina mbere ku entertain andu raithia kwina story nyingi celebration nyimbo cia Ngai aya na ona gutwara andu ni ku entertain ona nyimbo cia Ngai ni very entertaining niguo na ni very refreshing na ni ciheaga andu ni ciheaga andu hinya mweru yes the new of faith of hope and faith which is very good makire hau uguo twagithika asante na ndromera ona magithani kuria mari na marumie thayo o kuria mari niguo njamba inaga wega muno asante sana ya kuria Church of Revelation God's Power Ministry agithaka keyboard kuo na kuo ni ogithiaga kanitha ucio ni Chibe Senior arauga older men declare war kana war but it is the youth that fight and die. Herbert Hoover niwe waheanire that statement. Youth, let us not die before our time. Ni aratwirorera ai mwena wa kuria gwaitanga gwitagwo Kereni na agakiuga bara edicleagwo ni aya me haha iguru no guthikuru mĩario yo ni mĩario mĩega ni ciugo cia ugi ati hindiria kwa kwina miruta niju arorete haha mirurungano hindiria baba uga ni ararungana arikariuga ina counter ani andu aya mangicemania aria mararungana ni mbeũ njithi magũkorwo mekuria na nio makurua no aria maugire tukarurungane ni aria mekuria rugongo na maita maingi ona ni ngwari horo wa thirikari gwirera anake meyumirie makaunte mirurungano kana ma defend their properties ni kuga ni gukorwo makiuga ati murera andu mathi marũe bara na ni tuonete andu magikuo ni horo ucio ni horo wa ugituma uigue wina ihoru wigue wina thina muingi ngoro-ini tandu anake ni rucio rwitu na inde turaga rucio rwitu turaga anake nduraga rucio rwitu rucio rwa mwana wa ucio wa muthuri uria ugire guthikurwo rucio rwa mundu wothe Kenya koguo ni wega twicirie keri to exercise all our constitutional right otoria ngugite ringi heo ya kwa your right ends ni haria ya ucio ngiambiririe ugithi ku exercise article 37 tawo nguthi umuthi tumikanira acio bado mena rights to property, right to movement na other rights. Koguo hinde o hindi ciothe ugika maundu we mwana wa thirikari we mwana wa ung'ethaniro uririkanire hau muno. Okay, Rosie Blessed arauga good morning arahura Beth wa Buituko ndani sana ruiru ngeithiria jamba iyo na nirashira wega oguo arakiaria Dorcas Mas Thika Makongeni asanteni nyothe muratuma messages rucini rwa umuthi Scientist Dugu wa Igogo ni ndacokia ngatho messages ni nyingi andu aingi matironeka kethi mwena wa WhatsApp please WhatsApp hari message ndatumirwo kuhitukira group yakwa ngiri nayo kuria na Dr. Hook alauga hii maandamano ni noma hakuna watu town na matatu ni kidogo tunaomba President William Ruto asikie kilio ya Wakenya. Matatu maandamano ni Mukenya onako ni thirikari ni igerete kurehe siasa maandamano Wajiku arauga enough is enough mwatwirire nikieka Biblia chini unga itakuwa 70 bob ona igana ndiri yakinya koguo ni warathi kurikania thirikari ciraniro ciayo. Okay, page 6 call for dialogue and restrain mount ni ndirona Law Society of Kenya matongoretwo ni president wa ruhonge ruru Eric Theuri makiuga gukorwo gugiethwo kihonia mararagia menya waira na to aiki ngunyitithania horo uyu na page 11 ya gatheti ya The Daily Nation na kuendelea new chief Kadhi say he will focus on uniting Muslims na haha makiaria ni maroririe ona ugukona kihonia especially kia atongoria aria magiko matongoretie dini ni citiganite kana ni Ithiramu kana ni Gikristo na nigetha tukorwo tugiethera kihonia bururi wa Kenya riu honge citiganite ni ona Law Society of Kenya na kinyagia makanitha mari muharini wa mbere na nikio first page ikugaga push for dialogue diplomats religious and business leaders all the marenda gukona kihonia kia bururi uyu na kihonia gitirarwo ni maundu maingi marabatarania ni atongoria yaku ni Ronjung'o maundu maria matwarite Wanjiku barabara kosa na dirona mĩarĩrĩrio ĩngĩrehe
ku reduce cost of living. Cost of living ege reduce o hindi thirikari ege ciria kana ni tax to kunyihanyihia kwi indo iria kiria gitumite thogora wa batiri uoi nugo magikoma ona mateiro koma gicemania na mungethaniro magikoma gikatiriri nigetha rucio gutigakona maandamano sini andu maraumira barabara ni ndu aki matiri na irio maraumira makuite ugo njikirite ngufia tendo maroka mekirite thufuria ni kuga matiri na kindu thufuria iyo mutariririe maundu mangi mundu ambe o reduce cost of living rucio wanjiko ucio ndamwita arokia rurungana ndagoka tando ena irio aroka arakimira ki tutakinyite kiu nikio kihonia kiria kinene muno thikari ya iruko gwiciria mbeca ici turahuthira kugura tear gas mbeca ici turahuthira kurehe thigari nyingi barabara-ini tutisi ku reduce cost of living na hindu ucio ndetana ni nditakimani wa cira ndera andu aria mabuataga tumire tuthitурurungane makaumira ndina kiuria na giki ngukuria tutanaikiria kwaya gukorwo haha hatikiri na personal interest kana atongoria aya maunanira njung'wa mutu ni wathithi na cukari ni wagwa president agiuga ni metana na Raila mathie na hau uguo keheri-ini cukari ni kuga ni wagwa instantly na mirurungano ni arugama nugo tukore tutukiona haria gabere no tha ritariri turuga ti mirurungano ya baba mwenyewe ni mirurungano ya Kenya against the government ko ona mumunanira njung'wa ni ditawajiko no ni wona Kenya satire handu makunanira njung'wa na president ona magiunanira njung'wa rucio wagio no akaroka ringi na nigukumia mundu ungi amere wagio tucemanie hana ni turonire mwanake baba ataugite kumirwo ni kumagirwo tando tha ici ti baba against Ruto ni the government against the people ni the people against the government ona ngo douga tando the government nio abatitie the cost of living kuko nikio the people marayumiria through baba nituge baba nowe baba niwe amplifier when we amplifier no wa makire wajiko arauga maunanira njung'wa because the reason why ndiroria kiuria giki ni narrative ndiraia kuona ringi icenjetie gukako hau kabere ni kuri miario mendaga na makaheana mendikithia mao hindi ya bipartisan talks no riria magire kuiguika ri kuroka riu no horo wa high cost of living which is very true muturire we iguru riu nio marathie riu nio via mendikithia macio wa mbere wa wiga the reason why bilateral talks yagwire ni Senator Sifuna ate mathire makiuria makiaria maundu mamwe merirwo atiriri ona tutiui kana no nginya event tugoka twi clean hands twenda kwaria no mwena uri ungi wa thirikari no nginya ihure o kindu mwaria no nginya mahoerwo thakwi icungwa kimani icungwa niwe majority leader ugakorwo atiriri matire na matiketo mahinya matumirwo andu aria matagithi ku negotiate na nikio miario yagwire na miario yo bado yari fruitful tandu wa mbere uri wathi akwaririo ni reduction of cost of living no thirikari ikirehe a punitive finance bill iria irugamitio ni igoti umuthi uyu no bado no mara implement okay reke twikirie turungi itharia thaa igiri na gutira ciugo ici turicokereria tucithathaure uhoro wigie hihi kwa gukorwo ni icoka aya eri marathimana no wiyukitio ni tondu kwaria mathina maria turi namo aya eri no magigikorwo magigitwethera kihonia angikorwo mena bata wa gwethera a Kenya kihonia na nikio gatheti muthenya wa ira iraugaga enough is enough aya eri methane makorwo makiunani na njung'wa noguo niguo taifa leo imandikite muthenya wa umuthi rucini mahugukanire ukona mutongoria arorete na guku no believe you me magihugukanira marorane hau no tuko tukietha kihonia no uguo tiguo hari gwaka igithiaga na mbere aya eri kuroneka no kiuria ni icoka marenda guthimana ati ni ndauga kumirwo gukaumirwo na ni ndauga ndikunanira njung'wa gugako gutikunanirwo njung'wa gucokereria twina macira thutha wa itharia thaigiri na nikatho nyothe matwandikira asanteni sana ndirona andu aingi muno maandamano tunaomba kawaida asante sana
na ngakirwo tunauza nyama tukitazama kuria mwena ni Dagoretti kana niko Dagoretti murakienderia nyama. Thank you muno, asante. Locked hadi tamati, nashukuru sana buda wa mai arauga pamoja Sami the Samist official, asante sana Dagoretti kwa nyama ni Dagoretti kuria githijiro na kuwa ndo marokaga tene nta marigitu tuga nitene nyanya sitana hoha kwa bagia uthijwo thaa mugwanja. Mount Zion Gospel Band makauga mari mitambo-ini, asante sana. I love the show, keep it there. Muthoni, asante. Full Gospel ini ndirathoma kuhitukira page ya Muthingi TV na niguthie thiini wa page yakwa ya Muthoni Wambugu Nyarari Msonga. The chairman arauga good morning na Dorcas ma tu hamwe kama kongeni, asante sana. Rose Blessed umutarani na arakiuga tugeithie Beth wa Boit kodani kule mwana wa Kiboroiro, asante sana. Murimi wa Mushakuthi ni gatho muno makiria mitambo-ini wa well tuned, asante na wakorea Rware Nyeri akauga mitambo-ini sana. Nick wa Mutito weko warahukira mwana ulikondera ugogeithie ni Carol Jones agakiuga let us keep peace muthenya umuthi Kitengela, asante Nick wa tuikirie thaa igiri gatigaria ndagika 4 ni tuguko tugicokereria tumurike na warie bururi witu wa Kenya. Jugire muthenya umwe tu no utucokie na no utuikie irima-ini tutangienda ithu twi haha gwetha kihonia twira mundu gwitwo Kimani wa Wacira thutha kahinda gatari kuraihu ni njitagwo Muthoni wa Wambugu Nyarari. Tabarira ni ya Igaguriro. Twi farafara-ini tugitwikania ngongo na ngongo gutigirira we mwiroreri witu wa tabarira ya ikumbiri ya umatho ni twakurehera utaukiru thiini wa biacara. Ino ni tabarira ya ikumbiri ya umatho iria turi kurehagira muthenya wa gatatu kwambiriria thaa 2 kinyagia thaa 3 cia utuku guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema, nani ngikurehera ngetwo Muthoni wa Wambugu Nyarari. Muturire-ini uyu ni gutongana na andu mithemba yothe, anini, akuru, akeni na amwe maihoretwo ni ihoru, no haria yothe gutire utari karugano gake ka gikeno, kieha kana matina mundu anakiruka. Ta mwana ni ndatwikire so embarrassed na hau ni ndakorirwe no tho mwingi muno towards my mom. Ndakimenya ngoma nake tikihi. Ndakimenya nake ngoma tikihi. Nikio nie Njeri wa Mwanki tukite na tabarira ya rugano rwaku kagia na kamweke ga gutwira maria wanagerera na githomo kiria wathomire kuri macio mothe. Ni o Juma thaa 2 cia hwaini guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema. Ngefidine murimi muramati. Ngefidi gekere ko ge ukara mithi kana wakana thaa 8. Ugakoragwo na nie niguo kubundithie maingi. Uhoro wa urimi wa irio uri okuiga ng'ombe na ngoko na nyamu ciaku wega, uri okuhota kunyitanithia technology niguo gote kuona indo iguguteithia uthie na mbere na urimi ukurehere mbeca. Tugie na mwago twikenere tugithomaga na mundu gutuma Njoroge gatundu ni undu gibindi kiretwo ki murimi muramati.
twacokereria tuthie na mbere na kumurika bururi uria ugitarie muthenya wa umuthi ari wa maandamano hihi we ni uraumira ni uguthi kururungana gwika mucii kundu wa biashara bururi ugukorwo uhana atia gatheti igionania maundu uria magikaire muthenya wa umuthi na maria matanyitwo na twathie na mbere na kwamukira mbica cia kuma kundu na kundu uria gukihana ndona Thika Road gutire na ngari uria tumenyerete biashara Nairobi thĩinĩ gutire na andũ gutire na ngari na nĩgakĩonire mũndũ gwĩtwo Kimani mbeca iria Kenyans makoragwo magĩte muthenya umwe tu wa maandamano around 3 billion ona we wĩta mũndũ hau mwenyewe angĩkorwo wendagia kĩrĩa gĩothe wendaga angĩkorwo ndũna nĩkuga harĩ mbeca cia urananga ahũri a biashara nĩ ngũkoragwo ngĩona rũcinĩ rwa ũmũthĩ itanambia tabarĩra ũrĩa maraka kuma kũndũ na kũndũ arĩa mendagia indo very perishable highly perishable indo ta nyanya matunda tungikona maandamano maya gwa kahinda ga thikũ ithatũ na mũndũ aragũrĩte kireti ta 10 cia nyanya abatie kĩatia na nyanya icio nĩ twĩcirie widely tutige kũrorwo haha kinyi tukire horo wĩgiĩ ũhũri wa biashara maandamano nimo mararehe kĩhonia as per se nĩ constitutional no in the bigger picture ndĩrona tarĩ ona gũgĩthũkia marathukia mũno ketuge tunyite hau aukorwo twina thirikari irathikiriria nituonete hindi ria mubunge wa Githunguri ya thirikari irenda kwa hiyo mundu ria marugamite nake wake makingi akiambia gucariria mawira ni thirikari gukorwo ndirathikiriria Wanjiku itumite andu mathii barabara aiko ni thikiririe ikari discourse of living oterigi gutiri na andu mangiumira barabara thirikari niyo itumikinye haha na onore wina nyanya hoini no kuriru hoini no kuririo kosho kwina nyanya koguo no nginya cirigurwo kesi wiko no agagikorwo endagia cia 50 akwendia cia 30 tondu hena mundu muthenya ucio utanathi kugura no at the end of the day otoguo ngugite thirikari niyo ina kihonia kia maundu maria mothe maronekana tondu hindi iria thirikari yari thikiriria Wanjiku kiria arenda tondu Wanjiku niwe umiandikite tugaga ni ithuĩ we have the power to fire and hire no ide thirikari yaririkanio ikambiria kurehe uteti kana kuga ng'ania ena individual turona kiria kirariririo ni kindu kiratu affect ithuothe we mundu wa thirikari na mundu tari wa thirikari tugakorwo twina thina mwingi muno wakeri kindu kiki kiratuma andu marurungane ni nditite magoti ndirathikiriria magoti thirikari ino ya hota ni atwairwo ngo magoti-ini tugithi Supreme Court iki judgment ile yaheanirwo ni yatumire tukona thirikari ya Kenya kwanza kinyo mothe igoti riu niryo riugite atiriri finance bill ndika implementwo twakinya atia hau. Asante. Tuthie tena mbere hari mundu ranjira mimi nimeogopa kutoka home. Ni arona ringi angigikiuma mucii aya gucemania na ngomongo. Ndio niguo meta maundu magikoretwo. Tukirora maandamano maria makoretwo kugwa kahinda ka wiki igĩrĩ hiria mambĩrĩirie ma saba on a Friday. Matikoretwo maandamano we ũngĩũkĩra wĩta mũciari wĩre mwana wa kana utige wanjira Muthoni tinda thayo thiũrũrũngane tukona na rũcio maria makoretwo kuo as much as turauga njuge atiriri ni tukoretwo na maandamano ma thayo bũrũri ũyũ ona mamwe ma opposition ndeuga atiriri maya ma anti government ni turoka hau last week but one Wednesday thigari ciatongoretie arĩa makiuma kibira magĩũka very peacefully barabara magereire gatagati main road mata kuingira exit magĩthie nginya Jakaranda acio ngimari agimumite Embakasi magĩũka ũguo thigari hindire sikia tear gas niguo violence yumagira niguo mahiga mabagiria gwikio tondu arũrũngani aingĩ arĩa mathiaga barabara makoragwo magĩthie me very peaceful but at the same time hena mikora ikoragwo gũkũ nja na no yetũraga ngetuku iyo yagira advantage ya mirurugano ici kana nikituga thini wa thigari yagiru mukwari kuna plain clothes officers kumiriro andu ya mararugana amaki ona makinegena tari angi no o marathi kunyita those few elements
aria makoma makirehe havoc aria makoma makirehe distractions tado at the end of the day thirikari yaguko ijugi muno gukira uria iratongoria andu aya nimarenda guka kunegena ni marenda guka kwaria how can we enable them ono kamwira tumathikiriirie ni tuhe security tumaikie meku plain cloth mundu ucio arathi guthukia kindu kio tando ni umwe andu ngiri imwe ndanyitwo haya asanti turijie rugano-ini rungi ari mundu kunjete athoma mundu ona ni ndita Muthoni ngiamba thome mundu wa maandamano nyone nikina kikiratuma tukarurungane ni thirikari iguithie muturire thirikari nayo ndirenda twaranirie ndathoma mundu ucio ri tue matua makwa kana ngwikara mucie kana nguthi kururungana no uge wi moko-ini ma Wanjiku no maandamano makiriku Kome appoints 3 judges to hear case uyu horo wi karatathi-ini ka mbere The Standard ugatamburukio muno karatathi-ini ga kenda Kimani haha ni horo wigimainie na finance na mbere na gwikoro kugumira finance act ino nirakorirwo gisuspendwo ni igoti na twakiona treasury CS Njuguna Ndung'u was stopped from implementing the act on June 30th. Then his attempts to lift the suspension was rejected, who ruled that Kenyans might be subjected to should the petition succeed. Maya ni maundu tukoretwo tugikiona na tukona wigoti undu uyu wigoti-ini na ni suspendetwo ndirona Justice Kome ni arakorirwo agigicagura Justice David Majanja Christine Moro hamwe na Moses Mugambi na nigetha makorwo magitwithania uhoro-ini wigie cira ucio. Yes. Hindĩ finance bill yahitukire one of the activists and Senator Okiya Mtata ni athira magoti-ini. Yes. Na akiuga finance bill no wa mbere ni unconstitutional tando ni rari horo wa housing and housing is a devolved function ya katiba. Koguo hindi ya bill yo yahituka itagereire na Senate, it's a gross violation of the constitution. Yes. Na akiongera akibebia kesi yake na maundu maigana na magi na ni athire igoti na igoti rikimuthikiriria na rigiathana ati mututhi na mbere na kuhuthira finance bill iria yariho tando gutire magoti no marakirogotwo tutikambigire ino iria ikuo na thirikari ndeiguire na kiu nikio gitumi kingi kiratuma andu marurungane ukorwo thirikari center nira disrespect the constitution na niyo iyo masoire go protect ninge magicoka after 1 week which was last Monday ugitwe na mathirikari kiuga to lift the ban onoko no mara implement na nikio maguta nigetha thirikari mujaji akiuga atiriri we are not going to lift this ban and it was not lifted. Now thirikari bado no ira implement that punitive finance bill. Na jaji ni ugire ati nduguthondeka tribunal ya forward case no to Kome who is the chief justice athondeke tribunal ya jaji atatu na time not ruga mara jaji cio mena the first thing they could determine kana the government they could violate the constitution which we can see upright here ERC area review ga price mongereire bei ya maguta na maundu na other prices bado no mararogota magoti regardless of this finance bill ukorwo ndiraruta wira ni horo wa uratwikira kiha muno ukorwo ati twina thirikari itahete gitio the rule of law twina thirikari itahete gitio judiciary the president aigiririo guo hena judges mugwanja mata appointetwo nio mabere kwa appointwo the following week ikiheo kigina kia bilioni nya iria kiongererwo judges ino nakiwa ni tukuongerera kahora no hindiria na tuonaga tari president ageragia kugura judiciary hindiria kurambiriire gutuika judiciary hena maundu tangigitua tando ihuthagira watho ugitwaro kesi ya CS ikirurwo unfavorable. Yes. Thirikari andom amare mare thirikari ni matiaririe ugicoka kura biri ira ginya igoti na rero ugire asande kambe kuruta wira it is the judiciary is trying to sabotage the government. Mundu uri ora advocate kuga judiciary ito ni independent ni abiria nyingi ku attack
the same institution hede yana rulings that why are you a master of double standards? Wakeri ohoro wa igoti wakeri niki gitumi wabiri ukoro nira tongoria bururi na utathikiriria executive niki utathikiriria judiciary girikania mwiroreri tukogona 3 arms of the government that are equal and are also the works together. Tukogona judiciary, executive na legislature. Na ha judiciary niho ikorwo igitua maundu maiganona magirire maundu niyo ituaga niyo executive niyo ikorwo ina presidency, parliament niyo ituaga mawatho na judiciary niyo ituithukanagia maundu maingi. Na hindiria kwa into ma judges I expect kiria makuga ni giguthikiririo na ni tura expect ati matigo thirikari they send a very bad presidents ya ado could disobey court orders tadoro ni data wa Kimani roshigikero jikedo ni goti ngagika ate na thirikari ndirathikiriria magoti macio. Oh yes, thank you muno ndidio ndunguongerera tugetereire muthenya wa muthiro na atia kwirigirire gukorwo na maundu bahana atia nigetha turuti horo wa MCA call of 2-month strike over salaries. Umuthi ndi expect Wanjiku Kenya ngima ni akumira athi thirikari atiriri mwatwirire wa mbere ni mukari discourse of living mutireducete nita ni kwandikite wira ndirakwira wagite gwika uguo niki ni ndira expect thirikari ni sigo protect property na aria marandamana wa ni ndira expect atoti aria makoretwo magicogera ngui aria mari thirikari ni amwito aria memugithaniro ni magukorwo makinyitwo tase turonira magipost video cigirehe bara ndonite horo wa kuria sondu no ateti makoretwo meku ndura expect andu acio makorwo makinyitwo na wa mwisho ndura expect thirikari ithikiriria Wanjiku na icirigwo igi thirikari ni ona taiguite nikuga thirikari ni dictatorial iria iho na nikiki tarathikiria magoti ni ithiguite kiriro kia Wanjiku no ndirenda kuigua na riu no nginya iforcwo na iguforcwo kuthikiriria ni kurehe the nation to a standstill kunigetha meru atiriri mutikariganirwo atiriri the fire that hires the power it's the same fire that can fire nikio kurado guganio signatures nikio cia kwira enough is enough kwira Ruto enough is enough we hired you we also want to take that power tadoni uremeto na that is in accordance to article 1 of the constitution na article 2 ile yuaga that the sovereignty power belongs to the people. Now the people know neither aria tukuhete wira and it may be exercised directly or indirectly na hidia directly yake agakuruta wira not to the indirectly ways na nikio kuraroga nikio rairo ono githi kurugana bado ikira signature yaku either digitally kana physically ona ndoni bado UDA ni mabirie kurogota signatures onayo nikio ndiruga tuna thirikari opposition ona maragota signatures ya audio cia ki cia gwikate ndronire itumbi na ni makiuga ate mena million ni marogota signature million igire gariguo mwithirikari ni na ni murenda ko act opposition niki be the government give us direction reduce the cost of living tomorrow gutigakona mundu farafara. Haya tuhuti horo tukirikireria MCS ni marakorirwo makinina mugomo makoretwo magikigomera makenda kuongererwo mishara through the Association of Members of County Assemblies AMCA na maiko magikiga ni makuheana mweri ungi umwe na nigetha mishara igikorwo ikirwo ni hinda bali horo wa thogora gukorwo iguru nao MCS ni aya marenda gukorwo makiongererwo mishara gakiona maundu meri tofauti. Wa mbere ni njiguagira tha MCs aitu tondu kamushara karia maheagwo ni kaigoto na ni no turameta harambe cia ndwari ona kwa twina tondu ni undu wa negligence itu ya kwaga kuoya NHIF na ngiona kwa ndiratuteithia tondu mbeca ni ndie uguo bado gakonga suka ngindi na kieha ngiuria wira wa MCA ndoi mushara uria nditirire hawo kuguo ni uru muno ukorwo ati ndakinya ngauga nyongererwo mushara ona ukorwo ukiuria wira wa MCA ni uyo wamenyaga ni ritagwo harambi kuguo hau ndiruga atiriri kwi MCA maitu
Angikorwo murona kamushara kau ni kanini inukai tucagure angi tando tutigukorwo tukiuga ati thogora wa muturire wi iguru na nyono murenda kuongererwo mushara. Inukai tuheana kiangi wira aria maruga matire mawira tando twamucagurire muthi mugatutetere ti muthi mugetetere twamucagurire muthi muka hitukie mawatho kuria county assembly maria mana favor biashara no ti guthi kurianira na gavana mukiuga muongererwo mushara. Twamucagurire nigetha muthie muhitukie finance bills kuria county assemblies iria cira favor muri wa biashara county yakwa. Twamucagurire muthi mwike development agendas anoko ikorwo the last MC akorwo agika mita magi makorwo me oversight no ithe twenda kumuongerera mawira mangi ma development no katiba ndiko imagwetete muno no maundu maria mothe twamucagurire muthi mukioguo na ni muoe mushara wanyu oguo hau ni support thirikari kumira mutikamongerere na mago matikariganirwo atiriri ungiaga sittings siganona kuinuka muci koguo mukenya agithi gotini no kuinuka igoti. Haya, thank you. Hari rugano kuhutirie turikie naruo woni waku ni uriko Sharon ni ukuririkana Sharon ni muiretu werega gukua kiurago na njira ya kiriga na ciro cio ukoretwo kigomera former governor kuria mwena wa Migori former governor Obado uria nyingi tuonete ni murata ni muthirito waku wa Ruto ni agomirwo ni case ya mada area a statement yo ndekire gatheti-ini muthirito waku wa Ruto ndato akenete mena Ruto kuria no kwenda gothomerere gatheti uria uria rauga Sharon tried to exploit Obado in exchange for her court told Sharon demanded 25 million house and to keep her affair secret. Karani kuga ati igoti nirerirwo ni one of the witness Sharon ya demanded million 25 na gari nigetha akire ndakakana ndakauge mena thirito ya wendo na Obado. Former MCA says the ex-governor agreed to buy land and build 4 million house to Sharon atana huruka na former MCO niwe witness wa igoti na ala hari emona wa defense kugotigo support Obado emwe na wa Sharon ni arauga ati Sharon netitie million 25 na gari nyinge maikara na mathikaniriirie na makiuga ati indo icio cithi citweke million 4 na nyumba na kea agacoka akauga according to the witness journalist had shared the same information with nominated MP John Badi kuguo magacoka makagweta ati the story no diary odo tu hena andu marehetwo kuguo aria ni metagwo former MP John Badi ni mamenyaga horo wa ndugu ino ya wendo ya Obado na Sharon na ni hau ndio hau no goda kuririkania airitu itume universities ona na keito ariria tukirikiria dimeria tiriri ohoro wa nejuni turenda muithu gukorwo twina ndugu nejui ihinda ni ndirona miaka nikinyiti hau no make a very informed decision tado at the end of the day it is better to walk with a Subaru or with a Subaru than be driven in a Subaru to your death. Kana ni kuga atiriri ni wega ukiinuka kabothi na maguru ukira winuke na ngari ugitwarwo gikuini ni tuonete kisi ciongereire ino ya Obado ni koretwo ikihairaitwo muno no kwina twingi kukienda ona ko ndi gukorwo imada ni andu aya ni mahuthagira nduru muno koguo watumirwo thukuru ugathome thio thome thank you nikioneka statement yo taegemea mwena umwe ona hana kitu nituronete stories ya amo ya David Nagi ugukurathie na mbere watumirwo thukuru ugathome uteithie mucii tiga kuona shortcuts because shortcuts are always wrong niguo asante hari ndu ngiongerera turikie nikoda ku invite students all the Akoria Kiambu Juma ndio wasomania tukilaunch kiama kia students kia Kuksa itogoretio ni chairman witagwo Harrison ndio athi kumu support turamwira students a Kiambu muke twariririe twari uhoro wa mathina maitu twari uhoro wa ugo tungima solve ona tukilaunch body iria iri mu tetagira kuria Kiambu
social Kiambu community hall ona hau bado no gwenda ndirio hau ni gwenda kulikania a Kenya that haria your rights cithireire no cia cio ngi ciambiriirie aria turathimirwo rongano turirikania atiriri acio ngimena bado we ni uraumira ni ndira Doma haha ngomba gukinya town nyone guko hana alafu to the undisclosed location niko tuguthi kururunganira ni undu wa security ni njui andu akwa security ni mabangite maundu macio muno tondu ndikwenda kuga haria nguthie thirikari ni njui thiku ici ni tuthikagiriria ndekambe kunyita toguo turonire kinyita mundu ungi haria eyohete very peacefully eyohereirie nyororo no ariganĩtie na mũndũ raikia ihiga mangĩanyitire ũrĩa raikia irihaga tondũ we ũguo eyohereire ndangĩikia ihiga mũici na gũcũthanĩrĩria ũcio makĩrĩ biacara tofauti ũyũ athiĩte na practice yake akanyita ageka ũguo na tuti evidence uso ikagia higa thirikari ya mũtũmĩte okay ngugaga atĩrĩrĩ we wish you well na mũkitĩri turakwenda turagubatara nĩ tũgacemania next week Wednesday tumwĩre ũguo kwahanire mĩrũrũngano na nĩ tũhĩndio Zakayo atakuwa ameshuka. Asante. Karibu. Haya, ndire ndo inigiongerera tukumurikaga ngatheti ithaa rĩa thaa igĩrĩ kahĩtũkie ndagĩka 22 na kwĩgemania na ũhoro wĩgiĩ mawoni matiganĩte ma atongoria nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twĩrĩgĩrĩire mĩrũrũngano ĩrĩa gwĩkorwo gĩtabanio mũthenya wa ũmũthĩ arĩ Wednesday rũcio narĩo ona Friday na rĩrĩ nĩ rĩtana rĩa atongoria a kuma mwaho wa Azimio no atongoria matiganĩte nĩ mathiĩte na mbere na kũregana na mĩario ĩno ta ũrĩa Kĩgera wa Gĩterũ aratarĩria makĩria. Reke tuone riboti ya atongoria aya nĩgetha thutha ũcio tũkorwo tũkĩmũrĩka bũrũri witũ wa Kenya mũthenya na Wednesday 19th July 2023 tũkorwo tũkĩmũrĩka na wari week Azimio la Umoja One Kenya Coalition rĩrĩ muoho wa mũng'ethanĩro wĩrumĩte kĩni gũtabania mĩrũrũngano kiumia gĩkĩ kwanjia mũthenya wa rũcio atongoria matiganĩte nĩ maheanĩte mawoni mao megiĩ mĩrũrũngano ĩno. Gavana wa kaunti ya Igaguriro Marakwet Cyril Tich nĩoĩtie muoho wa Azimio kũhe thirikari ya Kenya kwanza ihinda irute wĩra na ihote kũhingia marĩa meigĩire ya Kenya na kuuga mĩrũrũngano tio kĩhoni kĩa. Brothers and sisters, it is time that we think about Kenya, we think about actually transform together. The time that we are wasting on maandamano is enough to actually transform our country. Elgeyo Marakwet, of course, we are not encouraging any maandamano because we have chosen to be a solution. We didn't choose to complain. We chose to go to the farms and farm so that we can feed the entire Kenya and reduce the cost of living. Everyone in Azimio has been in government and has been part and parcel of this mess that we are in. What President Ruto is trying to do is actually trying to bring us from the wilderness. Kenya has been in the wilderness. No industrialization agenda, no employment agenda, nothing. And today the president is actually bringing us back on track. We have just arrived on the highway and we want to take off from the runway. And you are here wanting to kill that agenda. Na kwa kaunti ya Kilifi, mutumia mũmbunge wa kaunti ĩno Gertrude Beyu ahinyĩrĩirie kuuga nĩ makaumia mĩrũrũngano yetio nĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga thengia mũkana wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Imetubeba wananchi wa kawaida, mnyonge wa Kenya wakapate haki. Kwa hiyo sisi tupo kisha sana wasema watafanyaje, watatia gas walibaliza juzi. Kwa hivyo sisi bangoja analeta nini, wakitumwalia maji tunalia tu, mwalie maji madogo tunyeshevi. Sisi tuko kwa sababu hadi zote zilizofanya wakati wa kampeni Kenya kwanza hajatimiza hata moja. Wana siku tunyanyasa. Wanakulegwa MC wa Sabaki Rose Baraka nĩoretie mbeũ njĩthĩ matikanyite itemi mĩrũrũngano-inĩ ĩno. Na wangu wa Sabaki, mimi kwa kusema hilo kweli nimewashauri waache maandamano. Kile kitu kidogo wanachopata watosheketari na hicho na tungoje paka ule wakati ule Kenya itakapo ile kama tutasaidika vipi. Ilifuatana Muthoni TV ya kuonika Kagera wa Gĩterũ.
nä ngatho nä twacokereria tå thiä na mbere na kå må rä ka å rä a bå rå ri å gä tarie må thenya wa å må thä arä må thenya wa maandamano twä na Lydia Njeri må teti na må tongoria bå rå ri-inä wa Kenya. Karibu sana tå kä må rä kä ra bå rå ri å tariä geithia må Kenya na nä twakena kå nyitanä ra nawe. Karibu sana. Asante sana. Ona nä ndakena wa mbere nä ngwenda gå cokeria ngatho nä gå korwo ndä muoyo må thenya wa å må thä ira ndä acirete na ikuna ndä racoka na Ngai arakä he Jani Masis ndä amwä ra nä wega ngacoka gäcokia ngatho na nä ndå wa TV ĩno itũ ya mũthingi nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndĩ gũkũ nĩ wega na nĩ ndĩragũcokeria ngatho ona nĩ kũnjĩta gũkũ. Asante. Ngacoka ngageithia Mũkenya o harĩa hothe arĩ andũ aitũ a Kenya. Nĩ nguga na kiugo thayũ, nguga nĩ thayũ no nĩ twĩragwo thayũ ndũ tũrathiĩ na mbere tondũ no nginya tũkorwo na permanent ndũ ũngĩrehe thayũ permanently nĩguo hatarĩ andũ gũtindaga magĩ-complain. Koguo ndĩrera Mũkenya nĩ njũĩ nĩ Ngai nĩ egũtũhe thayũ tondũ thayũ wa Ngai ti taguo ũrĩa tũkoragwo naguo. But on the other hand tũkĩmenya atĩ Wanjikũ kũrĩa Kenya nĩ ararĩra na ena maũndũ marĩa arenda kwĩra bũrũri na ndangĩmuna Wanjikũ ndahotaga kũrũgama handũ akauga no na nĩ ndĩronire Wanjikũ ũmwe yohereirie handũ ũguo akageria kuga ũrĩa areciria na agekora ehingĩrĩirie handũ na akeoha na nyororo no nĩ ekũhũrwo nĩ thigari ona yohete ũguo akamonia atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ na kĩndũ no nĩ ndĩrenda kuga ũrĩa ndĩrenda kuga maũndũ marĩa me gũkũ Kenya. Turonire mũthigari akĩgũtha kuburi ĩrĩa areyohete nayo na aramũikia ngari-inĩ na hinya mũno. Ũcio nĩ Mũkenya ũmwe na maũndũ ta macio kwa metikire gwĩka ũguo ndĩrĩcio nĩ gũkorwo na maandamano tondũ andũ aingĩ nĩ mangĩrũgamaga na mũndũ akeyaria. But now maandamano ndĩramenya mekuo mũthĩ na matirĩ kuo atĩ kũrongoreria maũndũ moru no a Kenya kwĩyaria matongoretio nĩ mũndũ ũrĩa maiguaga atĩ no ũroraga maũndũ mao na akahota gũthiĩ ena hinya ũcio na nĩwe Raila Amolo Odinga. So ndageithia Kenya itũ na andũ aitũ a Kiambu njuge Kiambu kwĩna thayũ. Kiambu last time ndiarĩ kĩrĩ-inĩ ya kũrũrũngana. No nĩ ũrĩa tamũrĩkirwo mũno andũ no macemanagia handũ na makageria kwaria no matiamũrĩkirwo mũno ũrĩa nĩ gũkĩrĩa kũrĩa kwĩna gũikĩrio kwa mahiga rĩ kũu nĩkuo andũ maroragwo mũno kana nĩguo kamera iroraga mũno no andũ arĩa mararũrũngana magakinya handũ ko nĩ andũ a thoko magaikara handũ group makerana ĩhĩti kwega gwĩciria ũndũ ta ũcio rĩ nĩguo tamũrĩkirwo otherwise kuga atĩ andũ a Kiambu makirĩte oro ũguo. Andũ a Kiambu nĩ mara support ũhoro ũyũ atĩ no nginya maũndũ magĩrĩre tondũ nĩ bũrũri witũ na ti kambuni ya mũndũ nĩ ithuothe na angĩkorwo thirikari nĩ ĩrenda thayũ na opposition nĩ ĩrenda thayũ nĩ kaba maikare thĩ maranĩrie na mauge ũguo nĩguo tũgũtwarithia gũtarĩ na kwĩhũra gĩthũri tondũ hena ũhoro wa kwĩhũra gĩthũri mũno na kuga gũtigũthiũ but tirĩ mũraranĩria mũkamenya Wanjikũ nĩguo ũrauga reke tugerie nĩguo. Haya, asanti. Nĩ twakorwo twamũrĩka ngathĩti citũ mothio mothe ma ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ maandamano ma mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ harĩ hauma andũ ahũri a biacara makiuga gũkorwo na mĩario no mĩario ĩno nĩ ĩgĩtindĩkirwo mũno na ndĩrĩ ĩrakĩoneka hihi tegũkinyanĩra. Ĩ mĩario gatagatĩ ka Raila Odinga kana arũrũngani na thirikari. Rĩu thĩna ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ ũndũ ũcio wa kwĩhũra gĩthũri-rĩ na andũ kwĩyenda tondũ rĩrĩa andũ meyenda rĩ matihotaga kwaranĩria na kĩndũ tũreta tũngĩta atĩa na gĩkũyũ pride. Rĩrĩa hagĩa na pride ona thĩinĩ wa mũciĩ andũ matihotaga kwaranĩria. Ũguo rĩ mũndũ aige twĩtaga na Gĩthwaĩri kiburi mũndũ aige thĩ thirikari aige ndeke ndĩwĩte mwĩtĩo ndĩwĩte ũguo thirikari mwĩtĩo wayo thĩ na opposition nayo mwĩtĩo wao thĩ maface ũhoro ũyũ niĩ gũkĩra thirikari nĩguo. Koguo always andũ arĩa makũgina in this nĩ andũ tondũ andũ mangiuga nĩ mekũregana na ũhoro wa thirikari
na maregane na thirikari no guthiru ndu thirikari ingika kuguo thirikari ni agirwo guthie thi ithie ground yaranirie na andu imere ithuiri this is what you want na nikio andu marona mundu uria wiguikaga wega muno ri mundu uretwo Raila Odinga ucio niwe monaga atiriri Raila ugo ndona niguo kwiragwo ri ucio tari auga kwina maandamano ri tau ningirugama njuge kwina maandamano uti mundu githikiri no Raila angirugama uge kwina maandamano tondu ena following nene thini wa bururi uyu tanu bia Kenya niake ni ndi umwe wao ni ukuona andu magifuata koguo ri the pride igothe na thirikari niwe kugwa ige pride ya yothe ithi harehe Wanjiku imenye tondu kiria kiraririo muno ri ni maundu maria marathi na mbere uhoro wa irio andu gukorwo ni marahuta andu gukorwo biashara cia ona igwa biashara irathie kuhingurwo ri ona itira make profit tondu maundu ni maingihire muno akora kanju ni marendo angi ni mare thitima ni thire iguru maundu ta macio so maundu macio makorwo meho hindi ona rimwe kungikorwo kwina thayu na ona mundu uria urenda kuhingura umuthi ungihingura umuthi na thitima no irongererwo ri ureteithika naki angikorwo ni urenda ta transport ri umuthi warega kururungana uge ati ndukwenda kururungana ri na maguta me iguru ri ona mbeca irio urareheo ni muthii wa umuthi ri itikuigana na itiguguteithia na ma taxes macio marari uhoro wamo uguo andu mathie thi na muno haya mirurungano riu iria mubangite tondu ndakuigwa wi thiini riu wa opposition proper Dani mirurungano ino mubangite kana bangitwo ni mung'ethaniro ni umuthi rucio na twerekeire hata bururi tungikorwo tukirora in a bigger picture na turore in depth uhoro wigie uhuri wa biashara tukimenya ati bilioni in day one ya imwe kwa imwe kugikomba page ni itu ya Muthingi TV ni ronania maundu ria marahanika kuma kundu na kundu warora mbica ta icio kinyi gikomba thaa kenda cio tuku mundu gwitwo Njeri na reke ngwire muheshimiwa thaa kenda kubiacara ikorwo ikihurwo na andu ni tatamata komaga thamaki ni hindi irarutwo kuma Githumo ni hindi mitumba irahingurwo kuma Mombasa ni hindi yani biacara nyeni irarutwo no mbica ria ndona na mbica iyo ndihurirwo tene ni thaa 10 koguo ni thaa 10 guthererukite gutire na andu riu tungikorwo tugithie hatu ta bururi hakinya ni horo wigi ona ukuria wa bururi nikio kihonia haswa ino ni thiku ithatu iria cie mbere iria mubangite cia mirurungano riu ri president kana thirikari ri iranidio mathaa maigana ona kunina maundu maya maranidio mathaa maigana ona kuga atiriri reke riu tugwagwe reke riu tuthikiririe mwananchi wa Kenya uria arauga through their leader tondu turasema kana uria kuri ni ako mundu gwitwo Raila Odinga ararugamirira Kenya ingi muno thini wa bururi uyu koguo ri akorwo gutikwendeka thiku ya mbere ya keri ya gatatu gukorwo gwithio uria kurathie ri maragirirwo gukorwo ithi maundu ma matiabangirwo all last week maragirirwo gukorwo macaranitie na andu aya na andu aya ri ti ati kuga mena silaha andu aya maumagiro ro uguo moko hindi thigari cio na andu ni maumira ri chenderia gwikia tia gas ikaja wika athi ta muthenya umwe ni marikirai mage gwikia tia gas yo na mage wone kana kwi mundu gakua kana kwi mundu kwi kindu kia mundu gigathu oh yes you understand marugamire maugi atiri ithu twaheana security na noguo njugaga kaingi but for now thiku icio ithatu kana inya ri ni tuge they might make a lot of sense no anyita tondu ni mona ona Wanjiku ri angikorwo kindu aramake kuria ni undu wa maundu maria marathie through ri ona ke no ende undu uyu ri uthie na mbere uguo nigetha magukorwo na changes na nikio andu aingi following mingi imwe na Raila Odinga koguo ri thirikari you just need an hour or less yagiro go sort uhoro uyu ukorwo once and for all metane mauge riu twirinde guthikiriria murauga tuikurukie kiria irio ikurukia irio mauga tuikurukie maguta abai muikurukie maguta nigetha andu he uri ungiongerera indo after andu matistabilizete ningi
tucokaga internet ndiriganagirwo niguo tugaga it never forgets ni mwaugire atiriri tugeka una nona nie njuragia button hiyo ri tonyona atari button my sister na atari handu hakorwo na button hiyo ati riria nie ngaiga bible thi ngathie hutie button hiyo maundu meke atia riu niguo ndiuragia atiriri kai button hiyo yathire ku ni mathie mahutie button hiyo maikurukie muturire wa andu matige kurarira tondu ni marararira wona gwakinya hau ri maundu ma ona ni magerie meke ura kwagirire gutiga gwatiriri ati kiria giatigara riu no siasa ati kura ni ciairwo kana ki tondu hau hangi kinya ni hau ri ona andu no mage gukorwo mena hinya muingi wa gutinda makianirira no agikorwo iri irathire na maugire ni guthie thiri agikorwo maguta no murongerera ri agikorwo ni murarehera andu bill tari kumakundia ta ndawa ri you see maucio ni maundu maria mararehe thina na thiko ici ithatu no cirehe a great difference tondu nayo thirikari yo nayo ndingikenekio na maundu ta maya uguo ni kugwagwa na irute wira uguo ri ni ndeuga atireke tugie na gapinchi gaka no guo ringi for the better of tomorrow otherwise kwago uri we'll have a very frustrated future which is wrong. Kinya haha mathukuru mambite kinya kuhingwo ni kuonania maandamano maria magikoretwo kuo ti mathayo tondu thukuru igikinyire kuhingwo ri Mombasa na Nairobi na ni mathukuru ma county ici cieri hatire bicha turatuma kinya na kuja itari njega ni bicha njuru negikorwo bicha njuru ri uri ogire peke bicha athondeke bicha no ri no president na munini wake na aria maturauga me thirikari-ini tondu andu aya kana uraiguire ginya mutongoria witu na his wife very good friend by the way mutu kuri arauga gathugumeri sorry to say that ni kwa mutumia mukuru ni mwarereherera kana kini miario teyo ni agirwo gukorwo out of the government ni magirwo kumenya uria mariaragia na uria marindiraga na andu na ndona ni kuri mucemanio acemanie na US trade ni US trade representative Catherine Tai na aragikanja mucemanio ucio ni ndwa miario na mitugo iria agikoretwo agigika Moses Kuria iyo ti mitugo mega na that is not a good language ya munene take kwanza niwe turarorete iguru muno he is my personal friend I would say that na miario teyo na maundu ta maya ri nimo maratuma nginya Kenya ni ronire athuri nginya maraumirire marakarite muno marauga korwo he kindu mundu ucio ena kio magwe family no ya our former president ni omegucokia tondu na otia kenu na atumia tia kenu na miario ti miega koguo ni urengiuga ni ati gukorwo gutari kwihura ni thirikari ni no aria magitwire ni mamekira thirikari ri gwicirio na matikenetio ni mitugo iyo koguo change iguka from the government thirikari niyo turorete iguru in case of njuragano iria cikuka maundu macio mekuo they are entirely responsible tondu ni njui no mahote kugiriria horo uyu na kuwajiko maya na ntwani na bili no ni twami suspend twambe tuthondeke bururi nigetha ono ugicharge andu kindu matari yeah asante ni turonire kinyagia security ya mundu gwitoma mangina ikirithithio ikituhutie hau gukorwo riu ni bara iratwaririrwo andu angi matafatie kana kurathia atia that is a problem tondu riri matire mona mutumia ucio efara matire mona Uhuru efara ni the last time ndonire Uhuru in public ni hindi no marari na NDC yao ya kiama kiao kia Jubilee Congress cause uria maandamano inyanyitanite na andu aya koguo ri kiria gitumaga magerie kurehereria Uhuru thiini wa uhoro uyu nduri wamenyeka niki na ni mani arafandi maandamano fandi mbeca cia mundu uramenya naki how do they know nie njui atiriri ni aruta milioni ya thitwendi shareke gwire no na baba na ni ndi umwe wao ni no njuge tonda na githi maandamano nginya Kiambu ti ndarutirwo ciringi mwega negirwo
Koguo number 1 maandamano maya matikoragwo na mbia. Andu aya wona makiumurira guku gutire mundu ukoragwo arihitwo. Mundu niwe umagira karora thina wake akauga reke thinge yariririe. So maandamano ni marabandwo ri ni mukawa andu aya mathia magaikara thi makaria kana ni kuriho marihagwo you know ni uria njui ni tona magurara ni ndironaga aria magurarire murorongo makiuga matire marihirwo ndawa magita baba marihire ndawa. Yes, tondu number 1 baba ndarutaga mbeca na bururi no agirwo kumenya uguo. Baba hatire mbeca arutaga ati andu mathie mwarurungano. Baba etana na mathikiriria maigua kiundu kiria kiratuma andu marurungane na nikiramahutia nikio maumagira. Ndakwiro gutire mundu koragwe murihi guthie ku maandamano. Funding ino gwekiragwo funding iyo niyo turugagwo ni riku ni ona ni ndiuragia ni riku tondu I'm in that party na ndi ndona mbeca ikigayo ndi ndona mbeca at least hinde ya campaign ugukiuga atirira andu ni magithia ni getha mekire ngari maguta ni getha meke atia andu aya wonaga nona mena ngari ciao ndire ifu yagiro no ici cia andu aya nene to no cio ciumagira other people maumagira uguo mathia maguro na mehinya muno. So what I would say is uhoro cio wakuga ati ni arafandi maandamano. I think that is not the case. Na ni kugeria ku drag munene wa bururi a former president thini wondu uyu na former president ona aketi ati no akenerere maundu ta maya. I don't think na haria kinyite we arekwa huruke wega uria nonire mathire makithi mugunda wake magikoria mekire muthiru cio ndaririe ni kumwetha mamwethaga riu ri wathi wahutia nyina no kumwetha uramwetha na muciari wa mundu ona no urigo uramuria ki na nitwiragwo wega kire uhandaga nikio kagetha wona mwageria ku destabilize a family ya our president Kenyatta ona weka kuga kagererio hau so kire uhandaga umuthi umenye nikio kagetha rucio koguo ni magi family yo na family yo ndiri funding yekala. There is nothing like funding. Na assurance ya gukwa kwina security thini wa andu aria marandamana gitumi ni giki ni aria makoragwo makirungana maruga aria marehana thina ni maabitha ya borithi makicokaniria na muingi na gukorwo ni turakorwo ya security ngeyuria kiuria kinene ni tondu o muthenya wa ira turonire nao arurungani officials nao ma withdrawirwo security. Koguo ni kuga turi assured hi ni gukona security ya kuigana. Ungira magiko uguo ri itigukora abangite uru tondu kirore no amenya o mukenya wothe ni akoragwo entitled to the security o mundu wothe na thirikari ni koragwo irresponsible ni undu wa maundu ma security ya mundu wa security undu wa health dukoragwo mothe tuko turugamirwo ni thirikari uguo riria mara withdraw ni kuonania matina mwega iguru ria mundu ku ungiona maki withdraw security kuma kwe mama ngina ni kuonania na ni agirirwo ukona security ni kuonania matire na ni ajega kama tire na undu mwega marongoreirie na ona kwira ciana itigathie thukuru ri. That is also another thing ya kuonania atiriri they have no enough protection even for the kids in school. Oni eginya maikia gas shukuru, which is very wrong. So president na mundu witoga Gachagua and your government, you have to calm down. Eyo noyo ona mundu wothe ona mukenya ona ithwiri wetwe na biashara ona cio mararo na gusotine through nusu mkate kiria kiria tungi not exactly no na gutire ona baba ndendaga nusu mkate matiambe meke maya tundu tutu tulistagwo down ri matike tutigie ni ndauga atiri meke macio mothe tutigie tu a siasa wakuga atiriri ni kuhingurwo sava getha tumenye no oire gite kiama naki no for the first uhoro wa maandamano maya ona matirarongoreria maundu macio marongereria the tondu na president uria aroneka kiyukio ringi ni kinyagia we mwena wa mungethaniro mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta
ona keti ati ndacemanirie na mathina ta maya acemanirie na mohindi atwiragwo tukigumira indo gomerani indo gomerani motungata fulani gomerani transportation koguo ni kuga o hindi yake na kio no kwari mathina koguo ni ta kaundu gagikoretwo uhuru ni ageithagia na Raila no ni ta hari na ari ni tukiaria ma arigiriria thirikari-ini niguo no riu tumane nuthu mugate to gutire nuthu mugate aheirwo hario kanya mukaria gatariri kaheirwo no ure ngiuga ni atiriri angikorwo Uhuru ni atonire down na akiona atiriri ndangihota gwathana gutari na thayu na niketire mundu ucio agika handshake whatever it costed them for now I don't know no ni etire mundu gwitwo Raila Odinga no aria angi macokaga kurehe maundu marari ma thayu no acio me thirikari-ini kwanjiria kugaga ni maraingatirwo anga ni mekirwo ate na Uhuru mwenye atwirire wega agitwira nie mundu uyu ni ndamwirire atiriri ni ndireciria tuge na handshake na mundu uyu nigetha ki for the sake of peace na nigetha wira urutike onake enda wira urutike ndiwe kumita atia ndiwe twarire kumita na ti nusu mukate icio ciake kana ki amenye uria ekurehe thayu nigetha ona andu meke ati na koguo ni mapuru pio ati ni maigirire giti kiu koguo ni Raila haha riu uratindikiririo heo kiu ti thogora wa muturire not really mwende ugatiriri angikorwo kwa hindi ya Uhuru ni kwari na thayu ri na wokire uguo ri makiaraniria ri ararega kwaraniria niki nigetha erwo atiriri biru ino ni urarehire na ti njega heria you see o ni miario rerendekana waugire muture hana shoki hari urari okoro ni irio ri cihano una kurahanago shokia tondu no ugaga fiu no hote gucokia thiri wambe utucokerie watucokeria tucoke twike atia hari mundu twari nake hahoira araugaga mathina maya twina mo ringi ni ukunjira kana upinge kana witikanirie na miario ino mathina maria bururi wa Kenya weho marehirwo ni president Uhuru Muigai wa Kenyatta araheana gitumi ni giki rari muthenya wa ira rucine arauga gitumi ni tondu ni anyitanire ni handshake na opposition arakorwa gitaria kiugo opposition ni kumurika mahitia mothe thirikari so tutirari na ihinda na regime rera gutirari na mundu uramurika mathina maria makoretwo ho kinya mutu guthi iguru kinya maguta tondu ciambiririe o thirikari ni wege o acio mari thirikari ite magire magituika opposition ni kwagire na handshake muno and especially ni undu wa nyamu ino turetaga corona ni yokire na ikidestabilize economy riu na wa yari maratua mari o thirikari ni maramenya uria kuhana no ni marenda ku make unbearable muturire wa Uhuru na kwegereria kumwigirira Uhuru onire haha ni harenda thayu nigetha ndute wira ni reke ngwire acio ni marahenania tondu Uhuru ni ararutire wira Uhuru arakire bara areka maundu maria na akabara ari kuri marauga ati tutiriaga bara na nima ungiumaga ruthi uguo wagerera bara icio ri no na undu uria urekikire marenda kunegena na agikorwo we ni wenda kunegena na we uranegenio karehe thina niki Uhuru na maandamano gutia korwo na maundu macio I mean gutiari na ona kono gutinda matinda makiaria ta na gutinda they were very idle actually tondu gwiciria ni tondu kiria ringi mungethaniro mendaga ni makire na kio na nikio turona ringi macungiriria ni ndugu njega thirikari riu kiama kia Jubilee kiingira Azimio gwiciria ni mari na kahinda riu kega riu ni arata athondeke maundu angikorwo ndakwenda gukorwo na maundu maya ma rurungano ri kiria kiraririrwo horo wakio ri ni agisort out auge haha ni thina uyu no na ndiraigua mathina manyu tondu you see oni ono uramakia ni atiriri ona mukenya tocio ureyumiria tu wikari akauga ikurukia high cost of living ke mutumia uri urakorirwo no ni mutumia uraikirio ngari ni uru muno akiari akauga ni chokerie indo thi so andu ni makinyite makamenyane ona oni mari na voice no ire iguagwo muno ni au ni Raila na macokerie andu acio security tondu in case of anything you will be responsible yeah koguo ri
munene witu mamune security mamangina matigane nake kinya hata mareke ahuruke na nywa ege tumae ho sukari maguta magera kinya guko ni mongerekana ciringi icio ciongererekire hindi yo back then 130 ciyo kama 40 ni thirikari ni iria yari ho ona mutu hindi wagite na gukirwo thirikari ni yetha mutu ugiuka no thirikari ni yo iriga na hindi yo ya handshake ya hanika kana kanyamu kau akiheirwo undu ucio ugithira maandamano na thirikari irahota kuruta wira peacefully. Riu kiuria kiria akenya mena kio muheshimiwa Lydia Jerry ni thogora wa muturire wi iguru, cukari wi iguru, maguta me iguru kundu guothe rakata cross bururi wothe wa Kenya. No ni tuge ni mathike heri-ini ni maria kuhanike o uria kwahanikire thirikari-ini ya Uhuru Muigai wa Kenyatta. Nige gutuma thogora uthie thi ni tondu probably ni agukira o uria akirire hindi iyo ingi no kihonia kia Kenya gitikuonekana. Ndirona gikira twathie micemanio the pushes andu ni maikerukirio miturire uguo ithati iyo ni koretwo number 1 yake despite maundu ma politics uhoro wa miturire ya andu na ndigwicia ne gukiranio agakira ayu atiriri okay yuke nitwagikurukia maguta nitwagikurukia indo ciathie thi indo ciathie thi onoko ni gugukorwo na maundu tu ma kwaria ma cia maundu macio ni megutone down tona ni undu wa the cost of living na ni toya atiriri ha undu ria thirikari ikaga ikaguithia indo ona nie koni ni president umuthi ria ndaingirire oguo nderaga andu ingiambire njikurukie ki ungikurukia naki na tondu ni maugaga ni meguikurukia ri na ni andu ogina ni mathiete thukuru ri na ni andu mekite economy na maundu mothe ri uria monete mangika hindi iyo magitu promise because it is possible magiro gwika uguo tha ici no matwirire niguo na ndirapinga no kiuria ni riri marenda gwika uguo through taxation riu citurona tondu kuringana nao na ringi magariti ni gutire na mbeca bururi nduri na mbeca bururi we na mbia uria gwikaga ri ni gukoretwo na uici mwingi muno na no twero guo nginya ni ni ona uria magirekire ithe matiraugaga mbeca ni ciagwo oh yes uria mu president Ruto agirekire ni kwamba kuhinga mianya yothe ya kuria mbeca ciuragira agihinga mianya yothe na ni aramimenya ni iriku ni mamenyaga mianya yo ni iriku ko ni mahingite mianya yo ri that is the time magirona mena mbeca cia guikurukiria andu kiria maikurukiria andu miturire uguo ri ni maramenya no matirenda gwika na riu for example no ngirora na nikio ona Kenya maria arakaruri mashira maria mothe marehetwo ri inya maundu ma wici na kiri maushira macio mothe mahingirwo within I think 4 months niguo kuma riria moire andu mari na scandals ri tutionire uria gwathire no tuonire they are innocent. What does that tell you? Andu aya ni makoragwo mamenyete atiriri guku ni kuo mbeca hirorira guku ni kuo mbeca cirorira mambe mahinge mambe matigane na Mwanjiku na percent iyo marageria gwitia mangihinga guothe na ati ona we reke gwire ungiona ungiguaga kwina corruption iri na thirikari ajia gwitia kindu ri indo na endu ungienda thirikari yambe enine corruption iyo ona magigoka makwira ati ni twaninire corruption ni twaninire kuria mbeca cioragira no still ri haha ni hoturi onawe we mundu ra reason ni then this is the dialogue tondu tari hure ukorora kona NHIF andu maturite marutite mbeca cia NHIF ri ciumagara go igathie nona urenda ningi kugena kagina kangi gakumagara go uguo ni tari njira irathondeko ya mbeca kumagara cia Kenya uguo mambe masil maundu mothe mambe marugiaga mieki hato maugi atiriri we have done 1 2 3 na muturire ona okonwa ikuruka na ciringi imwe koguo riu ni turenda tukinye ha tuongerere ka bill kana ya tuikuru no mutie kurehe bill na on the other hand icio ona icio cia bill tukamenyegagera muhuko uriku ikuguithia namba ya aruti a wira a thirikari turonire o thirikari eno turaririria
ikiongerera namba ya CAS na ni kuragitukia ni unconstitutional post hiyo ni unconstitutional no na post hiyo yake kiambiririo ni mutongorio hau kabira gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ni wa na munini wa minister no thirikari neno niragituikira unconstitutional no ndurona irari tuike baggage nene hakinya irari tuike baggage ni ona nigo ndiramakire no yona ko turarireria me aria mari ho igutuike atiriri ni ndiroire gutiri hindi uigue kwina thina uigue funda ni nogete ushoko on the top of that ring we mwenye with your 5 senses ugathi ukongerera nuthu ya andu angi nigetha murigo wongerereke hau matina tumira meciria mega they did not matinageria go you know ona ro ko magere ikurukirie tangi ikumauya atiriri anyway andu ni ma complainaga ona hindi ya Uhuru no ma complainaga ugi atiriri twekira andu 10 tondu ona kwari na complain no riria handu ho wekira andu 10 urekira andu makiria ma aria marari hori ati nigetha uhote kuhe andu mawira that is very wrong thaicio na ti hindi ya gwiciria uhoro wa kuongerera andu in the government kana kuruta magirwo kwamba kuthondeka economy yagirira ri nio makona atiriri na gutiri hindi riria wona andu makibutwo wira gutiko gwigikeno koguo economy yagirwo guthondekwo nigetha ona andu aingi maongererwo wira-ini no gutire hindi ungikora economy ni guthirethirite wacoka ukatuika ati ni kuongerera murigo kuri Wanjiku na recurrent expenditure niyo uroneka mburi ikiriria ta mbeca iria haga aruti a wira a thirikari mishara hau niho mbeca iria nyingi muno ironaga kigina gikigayanio cithiaga aruti a wira ningi koguo kwina baggage ucoke wongerere ingi that was a very wrong decision na nikio thirikari no ikwenda igaconsultaga nginya Wanjiku tona Wanjiku no mwene thirikari mangiokire macinani maugi atiriri hindi ya Uhuru ri twari na andu iganona tureciria kuongerera andu 50 nigetha marutege 1 2 3 Wanjiku ona hari ari ndagitikira ekuga ehe ona kabateke tuone aria marite the number hau twambe tuthondeke economy koguo ri there is the wrong I don't know Ariama advice the government. I don't think they are doing the right thing. Yeah. No horo wa CAS macio nake. Yes. No abe rogamio thirikari ya thondeke economy ya andu mahote gwikara wega. Tondu ngirora cost ya andu tacio marongererwo hau. Na maundu maria meka makiumagara magithiaga ku all that iregiriro Wanjiku o uri utari na irio cia kuria. Yeah. Leo well said Muhesh uraria wega mucio ni Ryan Saisa ajira ni kama my sister ni Ryan Kalai tago Ryan Saisa no etago miri wa maitha gucia that is a nickname akira emetaboine na ndona like keep your finest say hi to mheshimiwa maandamano hashtag kila hashtag ya maandamano Sam Karajaka uga speak up George Gugi auga well last week gwito kwi bathi yagirite andu na ni maheagwo punch matano maumire makandamana ni kuria mwena wa Gikambura mena Kikuyu Kiambu matia kiheagwo ni thirikari opposition ni ndemugire ni opposition tone njugire atiriri Kiambu matiaumirite kururungana auga ni maumire riu nini akwa account attack miario yakwa kuga ni maumire no ni makeheagwo kindu ngiakumira aheo kindu kiakumira kana ni maguta mekirwo ngari makiumirio gufati atia well do transport ari kuma regio ko marenda guka kurungana Nairobi although andu magio kurungana kuria mari uguo niguo ona twathi mucamanio ri wiragwo hari uriri niho ungihota kwaririria uguo riria mekirwo bathi ri ni urarigo kuria maratwarwo tondu agiro kururunganira kuma oko ni andu akiambu makoro Kiambu in a walking distance tondu gutikona gutikoragwo na budget ya andu kusafirisho from one point to the other that one I know it's not there unless mwitetwo mucemanio kamukunji inyuothe kindio ni moyagwo na makarehwo ku but maandamano tamaya o mundu araiga hari ari aumetena gwake yes okay asante reke tuikiria ni thaa 3 George no agathi na mbere na kauga
Kĩũria kĩega koguo nĩ mũndũ ũreyandĩkithĩrĩrio aheo kanya thirikari-inĩ. Ũcio nĩ woni wa George kũringana na mĩario ĩrĩa ĩgĩkoretwo kuo, thirikari ĩkehũra gĩthũri ndĩgũkorwo ĩkiunanĩra njũng'wa. Nao aya makauga nĩ magũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano thikũ ithatũ ya mbere ĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, kwaria nĩ mũndũ ũmwe ũrendekithĩrĩrio aheo kanya thirikari-inĩ. Nĩ tũgũcokereria twĩna mũndũ gwĩtwo Lydia Njeri, ũyũ nĩ mũteti mũtongoria anakorwo akĩenda gĩtĩ kĩa women rep thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Kĩoneki kĩu ti gĩthiru, arĩ o mũhari-inĩ na gũtigĩrĩra cioneki ciothe na maũndũ marĩa mothe makonainie na atumia nĩ makorwo makĩgacĩra na njĩra nene. Reke tũikĩrie, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na hamwe nĩ ngũkorwo ngĩkũmenyithia maũndũ magĩikaire kuma icigo citiganĩte bũrũri-inĩ wa Kenya arĩ mũthĩ wa mwambĩrĩrio harĩ maandamano marĩa magĩtanyĩtwo gũkorwo magĩtabanio gwa kahinda ga thikũ ithatũ rũciũ na oke. Na maya nĩ maandamano marathing'ĩrĩrio nĩ mũngano wa Azimio, na ikĩmũrĩka macio mothe thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Ndagĩka ĩmwe nĩyo ĩhĩtũkĩtio nĩ ithaa rĩa thaa ithatũ. Tabarĩra nĩ Igagũrĩro, nĩ tũracokereria. Irio to kũhagĩra riko na